Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithu umuthi kuri tariki 20 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 na ota mutugo wa kana tukoragwo ha kumurika maundu maria maregarira kana marahanika kuria thirikari ni cia matura kuma kuri utongoria wathani o hamwe no kinyaniria wa motungata na tabarira cia uthii wa nambere no muthenya wa umuthi tukorwo tukirongoreria cigie thoko kuria tukorwo tukirora maundu matiganite megie thoko kuma kuri waki uteti uria weyumagiria ku thoko-ini o hamwe na mathina mamwe ta mugukora ati onjeri amwe ni maraga space cia kuiguo ugakora ninge na kuo kungi ati kurerekana ati kwina ihuba cia giko o hamwe na thina wa thitima kura undu uria koretwo ngihotomia ukinyaniria wa tabarira cia uthii wa nambere koguo ino ni ndereti to muthenya wa umuthi na nitukorwo tugicera thoko itiganite niguo kumurika uria maundu mahuana na oho guku studio ni tunatongoria matiganite aria mahututeithiriria guthathaura uhoro uyu na oho kumenya hihi matura-ini thoko ni irako kana itirako na oho mwandikito wa mohoro kana muruna wakwa ikwa wa boshi aria guku Nairobi agithiuruka miene itiganite kuria tukorwo tukinyitanira nake na njira ya imwe kwa imwe niguo tukorwo tukirehe uge waku ni njita Kate Muthoni gakunyita ugeni tabarira-ini ya uge waku. Bere atajiririe ndereti to ya muthenya wa umuthi tukwamba kumurika maria maregarira miene itiganite ya bururi kuria tukwambirira kaunti-ini ya Kiambu kuria thirikari nene runi yambikite waki wa nyumba cia thogora wa thi tauni-ini ya Gatundu waki uria tanyitwo kuhuthira muigana wa ciringi mirioni 1.3 tabarira eno eguthie na ihenya ria unyihu eguteithiriria guthinga unyihu wa nyumba cia guikoro uria koretwo gumire aikaria mwena ucio toria Wero wa Mwangi aratariria. Unyihu wa nyumba cia guikaro tauni-ini ya Gatundu riu waya guthira thutha wa thirikari kwanjiriria tabarira ya waki wa nyumba cia raithi mwena ucio. Nyumba 500 iria cirakwo mwena umwe wa kuria wabici cia munini wa county commissioner cikoragwo cikuhuthira muigana wa ciringi bilioni 1.3. Twenda gwaka nyumba 500 haha tondu ungirora ha thutha twina KMTC ina ciana makiria ma 700 twina university ya mama ngina ihare Eldoret ciana riu 500 twina TVET haha Kianda Githaruru ina ana ina ciana 600 irite kwambata uguo twina thina wa housing ciana icio turathi handuru tukaremwo uko tukimahauzu guku amo mako magithitha bari ndaihu muno. Wabici nyingi iria ciri njaine yo cikirekana cikwamba guthamirio nyumba-ini imwe amucinyagite kundu na kundu mbeu njithi kuma Gatundu makirikana niyo mekugunekana mieke ya mbere ya mawira. Andu aya maranjira ati maundu ma matingikwo kuma kuria wa Munyoro maundu ma no mekirwo ni mundu rahota gukinya State House no mekirwo ni mundu rahota guthia wabici ya PS kana CS na andu acio nio thirikari koguo ni kinyariria rikenereirwo ni aikari Gatundu tauni makiuga ati ni mehaririirie kuheana motungata ngurani maria megukorwo magibatarania. Uyu ni uguthondeka mawira maingi muno kwi mbeu njithi kwi mbeu cia gatagati okira mundu na ithu atumia turirehaga irio guku tukamenderia tukamarugira koguo na ithu no turionaga gia kuria na gia kunyua niguo mweke tondu riri muyuthi angiuka haha heo wira rucio ri ni arionaga hakoroka gwa kahinda ka kindu mieri 3 kanena iria project ino igukorwo ho. Grifotraini Oro TV kuma Gatundu tauni kaunti-ini ya Kiambu ni njetagwo Wero wa Mwangi. Thegi Wero wa Mwangi ni ripoti tugithi na mbere naguo muingi uria uretha kihoto igoti-ini ria migunda kaunti-ini ya Nyeri ni ucakaite gwikururia kwa mashira mao kurumirira unyihu wa acirithania a igoti riu. Mucirithania wa igoti inene ria migunda kaunti-ini yo arerikana ati ari rutha rwa ndwari undu uria rugamitie mashira maria mari mbere yake muingi riu kienda acirithania igoti-ini riu kuongererwo niguo mashira mao magathie na mbere uria matanyitwo. Kama wa Mwangi ni na ripoti ino makiria.
Gikundi giki kia onjoria kiria kireita gucokaniriria kihato gigukinyite igoti-ini rucini tene cira-ini uria kiratetia munene wa watho na arugamiria mugunda wa Solio na itanya ati cira wao ni uguthie na mbere indi mahundurwo na kuheo muthi ungi uria magacoka gutwarithia na mbere cira wao amu mucirithania uria uri na cira ucio ari rutha rwa ndwari magicaka ya gutirio kwa cira wao muthi iguru ria mucirithania uria urathikiriria cira wao gukorwo ari rutha ruu moritie ruhonge rwa igoti kuongera namba ya acirithania igoti ria migunda niguo macira ta uyu wao uria uturite igoti-ini kuma miaka-ini ya 70 mathikiririo na gutuithanio ihinda-ini inini. Twahotanite cira o 206 na gugikwa appeals icio tukihotana no riu gwagicokire acio magi na matikire ho ni mahurukire magikira stay of execution nio riu turacira eherio niguo tuhote kunengerwo mugunda twature andu aya manengerwo taito ciao na kuona kaingĩ rĩrĩa macira matiragio nĩ ũndũ wa itũmi ta acirithania gũkorwo makiamũkĩra mathomo kana gũkorwo marĩ rũtha maugĩte kĩhoto kĩa aingĩ gĩtikoragwo gĩgĩkinyanĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Arĩa makĩambĩrĩirie nĩ mahurũkire nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ andũ aya amwe matikĩrĩ mĩgũnda ĩngĩ menayo mena ciana no kũgiĩka maragiĩka na mũgũnda nĩ makĩrutire mbia thirikari ĩtũraga na mbeca citũ. Gikundi gĩkĩ kĩracakaya rĩrĩ thirikari kũgera rũhonge rwa igoti ihũrĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria njĩra ya ũiguano arĩ njĩra ĩngĩ ya gũkinyanĩria kĩhoto. This is a court that hears matters between 400 and 800 annually and we have one judge. So if we are able to offload some of these matters to mediation, we'll be able to reduce the backlog that we have. Ona thengia wa ũtaro ũyũ maugĩte ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩnyihia macira marĩa marĩ igoti-inĩ kuona macira maingĩ marĩ na maũndũ maritũ na marĩa matangĩtuithanio na njĩra ya ũiguano. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Na mwiroreri riboti ya Kamau wa Mwangi nĩ tũtiriha nayo mohoro ma ithaa rĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ no tũkwanjĩrĩria ndereti itũ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria maũndũ matiganĩte makonainie na thoko kuma kũrĩ waki ũmenyereri ũteti o hamwe na ũnjoria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere tondũ ona kũngĩkorwo na thoko na barabara ĩrĩa ĩrorete kũu ti njega andũ no makoremwo kumĩra indo ciao na nĩguo tũgĩkorwo tũgĩtaũkwo na kũingĩra wega ndereti-inĩ itũ tũkwamba kũnyitanĩra na mũruna wakwa Ikwa Wamboci ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũreka maũndũ ngũrani o hanini tu ehandĩte kũrĩa thoko-inĩ ya Gĩthũrai arĩ hamwe na onjoria o hamwe na arũgamĩrĩri a thoko ĩyo nĩguo magĩkorwo magĩtarĩria mateta mao o hamwe na mawega marĩa makĩoneire. Angĩkorwo Ikwa Wamboci nĩũranjigua na njĩra ĩgwete tũtarĩrie ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũu thoko-inĩ ya Gĩthũrai na ũrĩa onjoria marauga. Ngatho cia mwanya Kate Muthoni ngakwamũkĩra na njĩra njega niĩ ndĩ gũkũ thoko-inĩ ya Gĩthũrai ĩrĩa ĩkĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na thoko ĩno nĩ ĩmwe o toguo wakorwo kĩra mwĩroreri nĩ twaugire nĩ tũgũkoragwo tũgĩthiĩ matũra-inĩ na tũgakorwo tũkĩaranĩria na mũikari hau we arĩ na ũmũthĩ ũyũ nĩguo twambĩrĩirie ũmũthĩ tũragĩka maũndũ na ũtiganu na nĩguo wakiuga na thĩinĩ wa thoko ĩno nĩ ĩmwe ya thoko iria cianakorwo rĩngĩ cirĩ na ngucanio no ũririkane mweri 3 mweri wa kanana mwaka wa 2023 nĩ kwarĩ na mũrũrũngano nĩ ũndũ wa andũ makĩũrania hihi thoko icio ũrĩa cigũgĩthondekwo hihi nĩ amekũheo no ririkane kwarĩ na andũ makĩria ma 1,200 arĩa magĩrĩire gũgĩkorwo makĩheo kana makĩnengerwo thoko ĩno makorwo makĩrutĩra wonjoria wao kuo. Thutha wakwa Kĩte angĩkorwo nĩ ũrona thoko ĩyo tũrarĩrĩria nĩyo ĩno mũhũri wakwa wa mbica Fantasmaina nĩ agũkorwo agĩkuonereria ũrĩa thoko ĩyo ĩhana na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩingĩra nginya thoko-inĩ ĩyo thĩinĩ nĩgetha tuone ũrĩa ĩkĩhana. Ũngĩrora gũkũ tũrĩ nĩ kũndũ kwĩna ibanda itiganĩte iria ciakĩtwo kũrĩ na andũ me nja wa thoko kũrĩ na andũ me thĩinĩ wa thoko na maya mothe nĩ mamwe tũgũkorwo tũgĩkũhinyĩria tũkwĩre nĩkĩ kĩna gĩtũmĩte gũkorwo na andũ nja wa thoko nĩkĩ gĩtũmĩte gũkorwo na andũ angĩ marĩ thĩinĩ wa thoko mau mothe nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhinyĩria na tũma haha nĩ tũkũrora thoko ingĩ to thoko ya Gĩthũrai tũrarora twahota gũthiĩ no tũrore thoko ya Rũirũ no tũrore Wĩteithie no tũrore Gatũndũ nĩgetha tũtigĩrĩre mũikari na mwĩroreri wa ceceni ya Inooro
Mohoro TV ni aratwamukira na njira iria yagirire toguo ndakwira thoko ino ni imwe yanakorwo na ngucanio na makiria gukirikana kwi hindi gwakorirwo gukienda gucenjio nigetha andu makorwo makiheo thoko ino kana makorwo makiheo cienderio no ni kuri na waria maugaga ihi ni twambe ithuĩ twari kuo tene twambe tucokerio cienderio citu koguo ni tugukorwo tugikuhinyiria maya mothe na njira ndaya Kate na ndirakimenya thiini wa studio cia Inoro ukiri na ageni aria megututeithiriria gukorwo tugitaukirwo makiria ndeto ino ikigimainie na thoko ici na toguo ndakiuga to thoko ya Githurai ni kuri na thoko ingi iria tugukorwo tukirora na tukimurika ni tukumurika mathina maria onjoria makoretwo namo hihi thoko icio ni theru hihi thoko icio ciina thitima hihi thoko icio ciina mai maundu maikarite atia marihagio atia ni kuri mena mateta ringi ni mararihio mbeca nyingi gukira uria merigiriire Kate mauna mangi maingi ni mutugukorwo tukiaririria wona twarikia kurikira ndereti-ini itu na ndauma haha nguthi kuri endia matiganite ni nguthi kuri endia aria megukunja na oho ni ngukorwo ngithie kuri endia aria mari thiini wa thoko nigetha tukione to ndona thoko ona no irathi na mbere na gwakwo nigetha tumenye hihi ni cienderio cigana cingihota gukua andu aigana andu acio 1,200 ni mekuhota gukorwo makiona nabathi ya gukorwo makigia na cienderio ciao mauna mangi maingi wona twacokereria Kate kana ndarikia kuma haha ndi ni mutugukorwo tugikuhinyiria na twaranirie na onjoria aya mari thoko-ini ino thiini Kate utangikorwo wina kiuria no nyambe ngucokerio mwaro no angikorwo wina kiuria no nyambe ngucokerie itanathie ikinya riu ringi thege muno ikua ni gukorwo maitho maitu mwena ucio wa Githurai na ndigukũria kiuria thaa ici ngwetera wambe uthie unyitanire na onjoria kana arugamirira thoko yo niguo tuikorwo tukiaraniria tumenye maundu kana mathina maria maragerera ni mariku nitoka kurwo ihinda-ini ritari kuraya ikua no ihinda-ini rire mwiroreri tukwanjiriria ndereti tuguku thiini wa studio kuria turi na atongoria matiganite aria mekinyite niguo gututeithiriria guthathaura na kumenya hihi thoko ici ni iraruta wira uria kwagiriire na oho angikorwo ni kuri na wega wiyumiritie atongoria aya no maokorwo magitutariria tondu ni andu maumite kuria andu kuria muingi uri na ni andu marataukwo wega ciigie mathina maria andu maragerera na oho mawega maria magikoretwo makigunika namo na hakuhi na ni tukwanjiriria na Stanley Kimure o ni muteti na ni agikorwo agitutariria hihi ni muteti wako kana niki agikoretwo agika no twanjiririe nawe ukimenyithia andu kuria umite na uria maundu mahuana thengio muno jetagwo Stanley Kimure otogwauga na ndi muteti wa guku Nairobi na mutongoria wa guku Nairobi na nigwenda kuoya kamweke gaka gucokeria ngatho we mwenyewe Kate na Inoro kana Royal Media na jokerie chairman wito wa Royal Media SK Macharia nigutuhe kanya ta gaka ga gukorwa thondekete kundu ta guku tugokaga kuheana uhoro na kwaria maundu maria marathie na mbere bururi-ini witu koguo gwa kahinda gaka ndi muteti na ndi mutongoria na ndi mu biashara wa guku Nairobi thenge muno tukiuma hau tuguthie kwi Julius Macharia Wataki enda wito Macharia Wataki na witwira niki we ni mwandiki munene wa kiama kia MCA atene na oho ari MCA ni agututariria ni MCA wako na oho gwiciria no mwonjoria Julius tugakunyita ugeni guku kwa Inoro tutaririe we ukiumite mwena uriku wara wa matuko ni mwega hiyo hamari twaje wa Julius Macharia Wataki wari former MCA wa witeithie Kiambu na ndona ni mukugweta uhoro wa mathoko ma Kiambu specifically na funny enough ndaigwa ginya mukugweta ni muguthi ginya witeithie na ndona muno mukeriria uhoro wa challenges iria cifacagi mathoko challenges ni nyingi muno cifacagi mathoko but most of them ni political tiate ni social muno ni political na tau ni ngiambiriria gwaka thoko ya witeithie hena challenges twafacite nyingi muno so mothe mo tukwariria na no mo twende muno kwaya kinya mwikana no hena kaundu kamwe ngenda kugweta on tugithia na mbere ta riu taira ni kuraro launchagwo thoko thika haria kundu gwitagwo Golifa na ndonire kinya kutumanitwo nginya guns cia guthukia tiria mbere tiria keri tiria gatatu
koguo ngikwira mathina ma thoko muno makoragwo me political ni ho ndenda kuingira hau tondu kwanza ko uratariria Kiambu ni kumugwa kuria ukoretwo na cira nyingi tukaigua ati mutongoria uria wagire gukorwo akiruguria thoko tiwe oroka ni ungi uroka ni tukumenya thina ucio urauma ku na thoko ikoragwo ciciao tukiuma hau turore kuria county ni ya Kirinyaga kuria turi na MCA wa Tembere Peter Karenga ni rita ria mbere nie tukire nawe guku gakunyita ugeni guku ceceni-ini cia Inoro twire maundu mahuana atia Tembere. Thank you Kate. Na nyambe njokie ngatho ni undu wa tabarire no na angikorwo he kaundu mureciririe ni tabarire no ya kuhota guthi macinani kuona ma problems iria ifacaga andu acio athi andu acio ni uraririkana ni otugaga ni bottom up andu acio ni twagirwo kumacugurikira na andu acio nigetha mone kanyamu Kate Tembere tikuru Tembere imwea Tembere Kirinyaga na rira turariria uhoro wa thoko turariria kuria indo ciumaga value chain nyingi cia Kirinyaga no Kirinyaga noyo county ria ikoragwo na kila kitu kindu kiria tutakoragwo no thamaki no thaici ni turangangana tondu ni turambiria uhoro wa kurera ginya thamaki value chain icio ingi ciothe twina mucere twina matunda twina nyanya twina kahua twina macani kila kitu tuko nayo. Thenge mo tukwanjiriria nawe na mwiroreri ungikorwo na kiuria ungiothe kuri mutongoria uria wikinyitie ha muthenya wa umuthi no ukorwo ugitwandikira kana ndumiriri o yothe hare ha 22488 ona hare YouTube waingira YouTube wikire Inoro TV live twi hau no gutwona na no twandikire ndumiriri yaku nitukorwo tugithoma na tukiuria na tukwanjiriria na MCA wa Tembere tondu kire mutongoria muthure no tutaririe ihihi ni makinya mariku mukoretwo mugitacukia niguo kwagirithia thoko na gutigirira ati mwonjoria ni arona umithio wa thoko ici thirikari ikoretwo ikiruguria. Thank you Kate na mbere njugite kaundu ni ngwenda gucokeria andu a Tembere ngatho ni kuhe wigiririki ucio wa kuhota kumatongoria miaka 5 na miaka iyo ni njui maundu aria mangikorwo makienda ni tugucugurika nao na ni ndakena muno my MCA former akiuga ati thoko ni cikoragwo political ground na ni ho hagirirwo gukorwo hakirorwo muno Kenya be njokie ngatho ni undu kuma kuria Kirinyaga governor witu ni attemptete na akaruta wira munene wa thoko so far ni akite thoko 15 na thoko icio 15 na ingi aka cirenda expansion uhoro wa thoko ni ukoretwo Kirinyaga wikiritwo manani muno na nie umuthi no kunjitikiria njaririe uhoro wa thoko ciria cie haria ndiri nie ngurubani nio Wanguru nio town iria nene muno Kirinyaga na nio ikoragwo na thoko nene fiu thoko iria turenda ku expand na already mivango ni ambiriria ku expand tondu ungithi thoko ya Wanguru ni iyurire na andu meja aingi muno ni kwaga space na thoko o uguo ndoigwa iga ikoragwo na mathina maingi muno mathina ma thitima mathina ma mai na mathina acio ni matumaga endia ku makorwo matekwendia wega nie ndina maoni ni tukoretwo county government tukirora nyama management ya facility na thoko ni facility imwe nie ndina maoni tondu mathina aya ni maingi muno twagirwo gukorwo na nyamu itagwo market facility fund market facility fund tore twi nyamu cietagwo thibitari turahitukiria nyamu itagwo FIF ni kuga facility improvement fund riu tukorwo na market improvement fund nigetha mbeca iria cionganio thoko percentage nini igahotaga gukorwo oku tuthondeke committee very powerful committee iria gutuma ati kathitima ni koneka gutina thitima magekira hwaini mai ni matinio magekira hwaini tanie njuge Kate ni ngoretwo ni ihinda riritu muno ria market na no nyende uke ngurubani wone thitima ni cia horo tuko ni nie nguruta mbeca cia bulb ni nie gwetha mundu wa guthondeka thitima icio tondu ugikathie process iyo ya budget
process ni nene muno kugura thitima ni nene muno kugura waya kiguo nie ne ndorona IDM na device imwe ni gukorwo na market improvement fund thoko ici soka kuri we tuthie kure kwi macharia wa Taki ututaririe hihi niki gikoretwo gikihanika kaunti-ini ya Kiambu makiria tondu ni wari mutongoria muthure kuu na ihinda-ini riri uria mundu urarumirira maundu ma Kiambu na we mwena uyu ungi nurakiona uria maundu marakinyanirio gwiciria kiria kirahura andu a Kiambu muno ni siasa njuru iria mugathe former president Moi ugaga siasa mbaya maisha mbaya mubunge na mheshimiwa matiukaga kwendia indo ciao haria thoko ona matindaga kumenya uria magwika thoko igwikwo mendaga kumenya thoko ni yako kana ndinako no ni undu wa political mileage iria thoko yukaga nayo nicio urona haro icio ciothe ciikuo gukwira undu munene thoni muno ati Kiambu thoko makiria ma ithatu ciana launcho guoka haro hena thoko igiri ciana launcho Thika imwe nginya kiuraganwo no uririkane na gutiri investigation ona muthi tutie twamenya mundu mumathire ku kwina thoko ingi yakagwo haha Kiamba kwa mheshimiwa Kawachiko na andu magitumwo gwiciria ni atwita fear of unknown insecurity ina atongoria aitu a Kiambu mbeca ici ciraka thoko nyingi cia Kiambu na cimite national government national government ne invested makiria ma bilioni makiria ma 5 gwaka mathoko kwina thoko 13 as we speak ongoing na kwina thoko ingi 5 as we speak sira BQ sira heanirwo juzi Kiambu na icio uria kurathini atiriri ici ino ina launchirwo ira kwa mheshimiwa RCA irako ni national government no kuringana na katiba itu ngirora schedule 4 yugite management na thoko we county government ne twanyita hau no ithu twita ni ndu okoro county ina mbeca nini atongoria toyo no athi kwetha funding kundu kungi riu uria mheshimiwa Alice ekite ni ether funding cia national government oka alaunchi thoko yarika akame hand over kwi county government wira wa county government ono githoma schedule 4 ni gwe manage thoko otore tugaga atiriri sports na recreational facilities sin county government no tondu county ndingiota gwaka stadium wega mubunge no kana governor no athi kuhoya mbeca national government manyitanire ciakwo ni twanyita nginya hau the problem ria twinayo na nigwira rora Mwanjiku na maitho maya ngurie we ni warihwo uthi uthukie thoko irako wina mana mathoko yo ni guka ithondeke mawira wina mana ni thoko yo yarika ne uhote nginya we kuruta tuindo twaku ugoka kendia wariho uthukie witeithie naki na we mubunge kana governor kana MCA muraka kuruira thoko igiakwo murateithika naki niki turenda ati kurehe Kiambu kana county cito niko kwina haranio ndoka ndakwe example kuria gwakwa witeithie ni ndakire thoko ya mbere witeithie gutia ina thoko gwe example no ni kuri siasa nyingi muno cikoragwo hau thoko-ini tondu aikodi na list ya andu taru gwe example na thoko ino ya Githurai tukimira unchi ya launch ni mugathe president Uhuru na yale yaga makiria ma almost magana 5 to 1 billion thoko yegiakwo after president ya mira unchi ni amiakire na ekirika na ikinya haria yakinya na thoko ndire yarika wega no gukigia na siasa ingi cia management na aria makurehwo ni data governor kana data MCA kana data MP ni kwenda rehe andu akwa ta magana meri magatwika itugicia kwa nigetha makahota kunjikira campaign nigetha makahota kundorera siasa iria ciathi na kou nigetha na cia thoko ni ta kanitha ngukora andu maikarite haria ndimahunjirie mahonoke kanitha yakwa nigetha makanjikira uria ndirenda so the problem iria twinayo iria ra face thoko citu cia Kiambu ni siasa unnecessary politics nitugucoka kuri wenda igwa nura taukwo wega maundu ma turore kuria gwe Stanley Kimure uria ni muteti wa Nairobi Nairobi mathina mau turaigwa me Kiambu nimo me Nairobi Kate gwiciria agikorwo gwe kundu kwina mathina maingi muno ona ti Kiambu ni Nairobi tondu ni ukumenya Nairobi ni capital city na ni ukumenya andu othe onacio Kiambu aingi aria mathukumaga Nairobi maumite Kiambu kana makauma Murang'a kana makauma Nyeri kana makauma na guku icagi-ini koguo andu maugaga twathi Nairobi gwetha uboco na ni ndenda gwitikania na atongoria aya tondu Nairobi twina thoko imwe nene muno ta Marigiti twina Muthurwa
twina retail iria ire CBD na niĩ nyumĩte Starehe koguo ngiuga icio ndĩrauga cia thoko na kwĩna ingĩ irakirwo nĩ Uhuru thĩna ũrĩa wĩkuo mũnene mũno nĩ atongoria kwaga gwĩciria andũ marathi makiongererekaga wathomithia ciana rĩ ciakinya handũ hangĩ ciaga mawĩra rĩ na wewe wendagia gĩtũngũrũ rĩ ũgakua mwariguo mũgathiaga nake kana agokaga kuona ũrĩa ũrendia matunda na itũngũrũ na nyanya koguo we wambirie mĩaka 5 warĩ wiki no mwana nĩ ararĩkirie thukuru ũgoka mũrĩ erĩ ugacoka ugakora niwe woka na ũrĩa ũngĩ koguo andũ nĩ mongerereka at the same time kwĩna angĩ maroka makĩongagĩrĩra na matarũmĩrĩire aciari ao kũrĩa makoragwo ngauga atĩrĩrĩ thĩna ũyũ mũnene mũno nĩ ũtongoria tondũ atongoria nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩciria tondũ maũndũ marathi makĩongererekaga na andũ marathi makĩingĩhaga na mawĩra marathi makĩagaga rĩ twagĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha gĩthĩna gĩkĩ gĩtigakorwo kuo for example Nairobi twĩna thoko icio ciothe rĩ tarĩu marigiti-inĩ ĩkoragwo ĩrĩ wholesale ũngĩthiĩ kuo rĩu thaa ici andũ nĩ marĩkirie wĩra marĩkagia thaa 5 thaa 6 no ndĩrenda gũkwĩra ũngĩingĩra CBD hakuhĩ bara ciothe rĩu ciatuĩkire thoko gatagatĩ ka Nairobi gatagatĩ ga capital city tondũ wa poor management cocoro ciothe ciatuĩkire thoko ũtongoria niĩ ngwĩciria thĩna ũkomeire harĩ governor tondũ governor agĩthurwo nĩ agĩrĩire kũmenya county yake rĩ mathoko rĩ mahana atĩa na kũmenya ũrĩa mahana rĩ egũthiĩ mũno egũthiĩ through MCAs nĩ ndĩ chairman wa aspirants ama MCA Nairobi nima na ndĩ treasurer wa Jubilee Nairobi County koguo ngĩkwĩra ũguo rĩ nĩ ndĩramenya mathĩna maya kũrĩa maumaga njoke ngwĩre governor rĩ arĩkia ku deal na andũ acio na MCA mare tondũ rĩu ũngĩthii kũria MCA horo wa gwake tarĩu MCA wa CBD no akwĩre mathĩna ma kũu but problem ĩrĩa nene mũno ona thoko ciakwo na ingĩakwo 500 interest cia arĩa maraka niĩ ndĩrenda njoke ngĩre andũ gwitũ Mũrang'a kana Nyĩrĩ njoke ndĩmahũre kũu nĩgetha andũ acio gũgĩthurano nĩ makanjĩkĩria kura tondũ ndamaheire interest cia siasa nĩcio ithũkagia na itithũkagia kuma itikoragwo gũkũ thĩ mũno ikoragwo harĩa igũrũ tondũ no rĩ MCA tarĩu niĩ ndatuĩka MCA wa kũrĩa Vanga-inĩ gũkũ Starehe kana gũkũ Starehe ona ingĩkorwo nĩ ndĩrenda kũhe andũ 10 thoko ndingĩigania andũ acio othe no nyende kũhe andũ 10 na governor nake arĩ na andũ ake 20 arenda kũrehe kuma na kũrĩa kũruta nĩ ũndũ wa interest cia siasa njugi atĩrĩrĩ tarĩu gũkũ Nairobi ithuĩ tũrĩhaga ũngĩthi marigiti-rĩ thaa ici rĩ ũgũkora rori ũgũkora andũ mararĩha ciringi 30 former MCA wetagwo Ngengi rĩ ũrĩa ũraumire rĩ nĩ agũithĩtie kauma 50 igoka 30 no andũ arĩa marihaga 30 icio nĩ nyingĩ mũno nĩ mbeca nyingĩ mũno mũthenya o mũthenya nĩ mbeca nyingĩ mũno na icio ndakwĩra endia ya renja ũngĩrora rori iria irehaga marigiti indo for example ũngĩrora rori ya kĩndũ gĩtagwo oranges metagwo atĩa na Gĩkũyũ macungwa ũngĩrora rori ya macungwa cingĩraga kũrĩa rori nyingĩ mũno rori makumi maigana makĩria maigana na rori ĩmwe nĩ 14,000 ũngĩrora rori ya kĩndũ gĩtagwo itũngũrũ ciarĩte raini kũrĩa nja rori ĩmwe ĩrĩhagio makĩria ma ciringi 70,000 kũrehe tu na maranathi mau maingĩrio kũrĩa na itũngũrũ icio ciaingĩrio kũrĩa rĩ thĩinĩ arĩa megũthiĩ kwendia na kũu nja rĩ kũrĩ mekwenderia gũkũ thĩinĩ tondũ maragũra kuma rori-inĩ no megũcoka marĩhio onao nĩ mekũrĩha ũngĩrora rori ya kĩndũ gĩtagwo okorwo nĩ mananathi nĩ makĩria ma 100,000 na mbeca ici cia kĩũnganio ithiaga kũ nĩguo rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ poor management tondũ korwo mbeca icio ciũnganagio ikarutithio wĩra ũrĩa wagĩrĩire ona gũtirĩ andũ mangĩga complain for example ũngĩkoraga thoko nĩ yakwo igakwo thoko na tarĩu Mũthurwa rĩ nĩ thoko nene mũno nĩ yakwo thoko ya ngoroba makoroba maigana ona hena thoko ĩrĩga kũloncho nĩ president Uhuru hĩndĩ ĩrĩa arĩ president harĩa Karatina na iragwa nganio nene ndiũka nĩ East Africa ĩgĩakwo ya ngoroba nĩ twake thoko ya ngoroba tucoke to make sure andũ matinoranwo nayo nĩ gũthondekwo stage na gũthondekwo wega atĩ ngari ona matatũ igĩũka kuonera ngari yaku ndĩratuĩkanga kana mũhũri wa biacara yo ndĩratuĩkanga tuko accommodate na tutigie na twehere bara tũrĩ hau tondũ nĩ tuonete kwĩ thoko nyingĩ mũno ihingũrĩtwo no ukaigua atĩ onjoria nĩo mararega gũthiĩ igũrũ tondũ marona atĩ agũri magũikara gũkũ thĩ rĩu ũndũ ta ũcio tũngĩka atĩa tondũ gwĩ thoko ciakĩtwo no andũ makarega kũingĩra heyo nayo yũkaga rĩrĩ ũcio nayo yũkaga rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo manage ũrĩa ndauga ũhoro wa management angĩkorwo we nĩwe head wa gwaku mũciĩ rĩ ũngiuga kũrarĩo gĩtheri gũtingĩrĩo ngima okorwo nĩ wathondeka thoko na hena ha kũiga
na nä å ramenya we wendagia marigå na marenderio igå rå kå nä kuo gå thiä na må gåri wa marigå ndegåka kå gå ra mbembe gå kå thä tondå arenda marigå wa marigå egå ka kå rä a igå rå koguo må ndå å rä a wä harä a mbere gavana angä kä ra onda nauge atä twauga ya marigå nä ngoroba ya gatatå nä kuo mekåiguo nawe må gå ri nä kuo rä thiaga kå gå koguo again leadership na management nĩcio irakĩte nĩ tagoka kũrĩ Honorable Karinga no ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda twambe tũteng'ere kũu kũrĩa ikwarĩ kũrĩa thoko-inĩ ya Gĩthũrai nĩguo tũkĩmenye hihi nĩ ahotire kwaranĩria na aikari na tondũ ũcio ũmwe wa maũndũ marĩa twaigua Kĩmũrĩ akiuga nĩ ũhoro ũcio wa gwaka thoko ya igũrũ Gĩthũrai nĩ kũmwe gwa kũrĩa onjoria maregire kũingĩra thĩinĩ makiuga atĩ agũri nĩ matirenda kwambata igũrũ na koguo nĩ tũthikĩrĩrie ikua tũigue ũrĩa maũndũ marahanĩka kũu Gĩthũrai. Nĩ ngatho Kate nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra yagĩrĩire niĩ ndĩrĩ o gũkũ Gĩthũrai ngĩhũrĩte kambĩ kuo na he kĩũria wakorwo ũkĩaria na ndagĩthikĩrĩria ataaramu arĩa mwena thĩinĩ wa studio na ndakĩigua mamwe ma maũndũ marĩa hihi matwarĩrĩirie thoko nyingĩ gũkorwo citegũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ management na ndaigua mũkĩaria ũhoro wa thoko iria ciakĩtwo cia ngoroba na rĩngĩ andũ makona mona mambata kũu igũrũ arĩa mendagĩria nĩ megũkorwo makĩremwo nĩ kũgũra kwoguo makaga kwambata thoko-inĩ icio nĩ tũkũrora hihi kana mau no mamwe ma marĩa mahutanĩtie na thoko ĩno ya Gĩthũrai na Kate ũnjĩtĩkĩrie ndige kwandĩka na mata na karamu keho ũnjĩtĩkĩrie ũngĩrora thutha wakwa haha ndĩ thoko o ĩno ya Gĩthũrai gũkũ nĩ kwa nyanya na ũngĩrora thogorĩ no ũrathiĩ na mbere na njĩra njega no nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na atongoria na onjoria arĩa me thoko-inĩ nĩgetha makorwo nao magĩtwĩra hihi mamwe ma moritũ marĩa maracemania namo nĩ marĩkũ ngwenda wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku no twĩre thoko ĩno yanyu nĩ ya kwendia indo cia wholesale kana wa mbere nĩ ya kwendia indo cia retail. Marĩtwa makwa nĩ Bernard Ndĩritũ no gũkũ rĩ thoko njĩtagwo OCS na ndĩ mwonjoria wa nyanya ithuĩ nyanya twendagia na bei ya wholesale koguo tũrehagĩrwo kuma mũgũnda tũkenderia andũ arĩa makũgũra nao mathiĩ menderia estate-inĩ na ibanda-inĩ. Muthenya wa mũthĩ ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo tũrarĩrĩria makĩria megemainie na waki wa thoko na ndarora nĩ ndona mwĩna thoko ya Gĩthũrai ĩrĩa ĩgĩakĩtwo na angĩkorwo thoko ĩno nĩ ĩrĩkĩte hihi ndĩrona mũkĩenderia nja nĩkĩ gĩtũmĩte ndaigua angĩ makiuga gwakwo kwa ngoroba andũ nĩ maregaga kwambata igũrũ inyuĩ thoko yanyu ĩhana atĩa? Ithuĩ ta andũ a wholesale mwena wa thoko ya kũingĩrwo ĩrĩa ya ihiga tũtingĩhota kũingĩra tondũ commodity itũ ĩrĩaga space nene koguo tũ stores tũrĩa nĩ twa cubic meters nini koguo kireti ta rĩu ngari ĩmwe ta lori nĩ kuwa kuma kireti 70 itingĩiganĩra thoko ya kũrĩa thĩinĩ koguo ithuĩ ona aya angĩ maingĩra andũ arĩa a retail nĩo mangĩingĩra kũrĩa no andũ a wholesale arĩa mararehe na marori in bulk matingĩingĩra kũrĩa no nginya tũkorwo nja. Mangĩ ma moritũ tiga rĩu thengia wa mau ma rori na kũiga irio nĩ marĩkũ rĩngĩ mũcemanagia namo mwĩ thoko-inĩ ĩno ya Gĩthũrai marĩhi rĩngĩ ma kanjũ ũtheru kwĩna thitima kwĩna maĩ gũikarĩte atĩa? Ihinda rĩrarĩho nĩ kũrarĩ na siasa nyingĩ ũgakorwo ona mũingĩrĩre wa thoko ũrĩa nĩ waikara ihinda-inĩ ta rĩu wahingũrirwo o August 2022 na nĩ hĩndĩ rĩu kũraingĩrirwo kuma wiki ĩno ũgakorwo kũrarĩ na ndũgamano nene ya andũ ũkĩgĩa ungumania mũnene ũheanĩre-inĩ wa stores koguo ũgakora andũ arĩa maheirwo ti arĩa magĩrĩirwo gũkorwo me bona fide members na rĩu kwagĩa ngucanio gũgĩkorwo na thĩna wa gũkorwo mĩingĩrĩre ĩkĩrehe thĩna no rĩu ndũgamano ĩyo nĩ ta thiru na andũ nĩ maingĩrĩte ona kuma kuo nĩ wona nĩ maingĩrĩte stores iria iheanĩtwo legally na igatuĩka gazetted nĩ 1145 na koguo rĩu mũndũ agĩrĩirwo gũthiĩ rĩu oe store yake na njĩrĩrie kuonjoria no gũkĩrĩtwo maũndũ tũnini tũtigaru kũu stores fulani ta mwena wa mĩkawa cioro icio ti heane na indo ta cold room no icio no gĩkũheana na harĩ bado andũ mahetwo illegal amwe koguo kũrĩ stores remaining imwe ikũheanwo thutha ũcio. Hihi nĩ mĩtaratara ta ĩrĩkũ ĩrahũthĩka gũtigĩrĩra mũndũ warĩ na kĩbanda gĩake kana warĩ thoko-inĩ ĩno nĩ egũcoka thoko na hihi twarora okorwo nĩ ta store icio wauga nĩ 1,145 onjoria nao nĩ aigana arĩa marĩ thoko-inĩ ĩno ya Gĩthũrai? Onjoria arĩa marĩ thoko-inĩ ya Gĩthũrai nĩ aingĩ kũrĩ stores icio rĩu no nginya kũngĩagĩire na mũkakati wa kũheana kĩrĩa kĩarĩ ho
na nikio gwatumirirwo methodology ya ballot boxes kwa mundu wothe wagĩire na ballot box arathie na ballot yo stores na mbere aheirwo iraringana na ballot yake na wayage matigarire ri ni kwagĩire na kĩrĩkanĩro nĩ gũgwakwo phase 2 koguo ũgĩtuĩka arĩa makwamba kũingĩra kũrĩa nĩ arĩa makũhota kũ-accommodate nĩ thoko ĩyo ĩho kuma aya matigara yakwo phase 2 na gwĩkwo balloting ĩngĩ na rĩu mona nafasi. Thoko nyingĩ nĩ ikoretwo rĩngĩ onjoria makiuga gũtirĩ na ũtheru, gũtirĩ na maĩ, gũtirĩ na thitima. Thoko ĩno yanyu ĩhana atĩa? Mwena wa thitima ndingĩcambia thitima ĩkuo, maĩ mekuo tokinya kwĩna borehole harĩa koguo na mangĩaga maya ma mũberethi hena irima rĩndobori harĩa na nĩ tũprovidaga maĩ thĩna ũrĩa ũrarĩ kuo no ndũgamaneo na nĩ atũmĩra ihinda inene mũno ĩngĩgatuĩka resolved no yagĩire kuo nĩ ũndũ wa siasa ũkĩgĩa andũ magĩa na tamaa ũgakorwo kinya kũrĩ angĩ hihi mena nia ya kwendia nyamũ icio ũgakora angĩ ona mahetwo ti genuine wakwa nĩ kwenderio mendeirio rĩu hau nĩ na wale rĩu genuine makĩgĩa na matũkũya kũrora atĩ mũndũ nĩ aikarĩte gũkũ thoko-inĩ mĩaka ta 20 na arakora mũndũ ona tu wa Gĩthũrai nĩ mũhe store rĩu hau nĩho kwagĩrĩire ndũgamano no ĩyo ĩthiĩte resolvetwo ona mũndũ rĩu ndingĩcokeria ngatho nĩ gavana wa Matangi tondũ nĩ arakinyire handũ aratũmĩra point of reason ya gũthikĩrĩria akarora mĩena yothe akona atĩrĩ ndũgamano ĩrokĩra ha nake agũtuĩka mũndũ wa gũtake sides agĩtuĩka neutral nigetha process ya thoko kũhingũrwo ĩhotekeke na nĩ ĩrahotekekire we rĩu arũgamĩte ta referee na ũrĩa tũrathiĩ na mbere ĩtũrona maũndũ mathiĩte wega tondũ ona harĩa kwarĩ kũgĩagĩire mbara andũ makĩingĩra kũrĩa no nake rĩrĩa aingĩrĩire akiuga akĩhe mandate MCA no MCA nĩwe mwene itũra na nĩwe ũĩ andũ ake koguo nĩ ahotire gwĩka verification iyo ona yekirwo harĩa mũthenya Barigici ũrĩa wĩna ballot andũ makarora kana wa Gĩthũrai kati wa Gĩthũrai nĩgetha ĩyo ĩthire na rĩrĩa process iyo yekirwo rĩ nĩ gwakĩrorirwo ũkĩonekana arĩa mahetwo rigarĩ arĩa marĩ a Gĩthũrai na arĩa matarĩ a Gĩthũrai rĩu stores iria ciatigarire process iyo no ĩrathiĩ na mbere ya kwallocate andũ icio ciatigarire. Nĩ mũrĩhaga thoko na hihi mwarĩha nĩ muonaga motungata ma mbeca iria inyuĩ mũkoragwo mũkĩruta nĩ muona ta ciringanaga na kĩrĩa mũrarĩha marĩhi manyu me igũrũ marĩhi manyu me thĩ kana nĩ mũraigua nĩ mũiganĩire? Marĩhi ma thoko me sawa ona no nguonie na evidence tondũ ta rĩu ici nĩ ithitio mũthĩ ĩno nĩ ũrona ĩno tũrĩhĩte kanjũ ta ĩno rĩu nĩ ngari igĩrĩ ngari ĩmwe tũrĩhagio ciringi 300 na tutionete ta matuhatĩrĩirie tondũ ũngĩthiĩ mwena ũngĩ nĩ ũrakora kwĩ kũndũ kũngĩ kwĩ igũrũ koguo mwena wa marĩhi tũtirĩ na complain mwena ũcio tũroretwo. Nĩ ngatho mũno okĩti niĩ no ndĩrathiĩ na mbere ngĩaragia na arĩa marakĩruta wĩra ũyũ wa nyanya njĩtĩkĩria njaria na mũthuri wĩ haha ona akorwo arĩ o thimũ-inĩ nĩgetha akorwo agĩtwĩra nakuo gũkũ maũndũ maikarĩte atĩa. Ngwenda warĩkia na thimũ ĩyo ũrore kamera ĩno wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku no twĩre wonjoria thĩinĩ wa thoko ya Gĩthũrai ũkoretwo hanĩte nĩ gũkoretwo na ngucanio ũmũthĩ mũraruta wĩra kũikarĩte atĩa? Thaa ici twaruta wĩra nĩ kwega mũno na wonjoria wa Gĩthũrai nĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo George Kahũthia na gwitũ njiarĩirwo itũra rĩtagwo Kambũrũ Gĩthũngũri no njũkĩte gũkũ biacara cia kwendia nyanya na wonjoria wĩ sawa na nĩ tũkenete mũno nĩ ũrĩa ũkũria ũthiĩte na mbere na nĩ tũrakenera Ngai nĩ ũguo biacara ĩno ĩrathiĩ ĩthiĩte na njĩra njega. Ĩni nĩ twaigua hau mbere nĩ kwarĩ na ngucanio na mũthiĩte mũmĩninĩte inyuĩ mũrĩ ta onjoria arĩa mũronjoria gũkũ na nĩ twakĩigua rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaga bathi ya kũiganĩra gũtwara nyanya cianyu nĩ mũiganĩire gũkorwo mũkĩruta wĩra gũkũ? Ithuĩ nĩ tũiganĩire kũruta wĩra haha bora nĩ andũ makorwo me kĩndũ kĩmwe na andũ manyitanĩrĩre na kũnyitanĩrĩra no ithuĩ thoko ĩno nĩ twaruta wĩra na njĩra njega tũtarĩ na wasiwasi. He kĩũria kĩmwe andũ macokete kũrania thoko iria ciakĩtwo ĩno thoko nĩ ya county government kana nĩ ya national government? Ĩno no tugi national government ya Kiambu. Yeah. Ĩyo nĩ county government ya Kiambu. The government ya Kiambu.
Kate rĩu ngwamba gũcokia mwaro kũrĩ we tũkĩrĩ o gũkũ thoko-inĩ ya Gĩthũrai nĩgetha tũkorwo tũgĩcoka kũrĩa thoko thĩinĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na aonjoria arĩa me thoko thĩinĩ. Nĩ wathikĩrĩria Kate, nĩ wakĩigua aonjoria makiuga nĩ gũkoretwo rĩngĩ space kana bathi ĩrĩa ĩ kũrĩa thĩinĩ ĩgakorwo ĩ nini ya kwenderia nyanya ici na magakorwo makĩona rori ciao citikũiganĩra, ũndũ ũrĩa matũmĩte makorwo makĩaria nja. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, no ndagĩka ĩno Kate wĩtĩkĩrie nyambe nyitanĩre na mwandĩki witũ gwĩtwo Simon Ngure arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua atũmenyithie naguo wonjoria wa thoko ũrathiĩ atĩa mwena ũcio. Ngure, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, mwaro nĩ waku. Ngatho gũkũ nĩ thoko ya injinia kaunti-inĩ ya Nyandarua Kĩnangobu, na ũmũthĩ ndĩ thoko-inĩ ĩno ya injinia ngĩenda kwaranĩria na aruti a wĩra kana ahũri biacara gũkũ nĩgetha hihi tũigue rĩera rĩa ũruti wa biacara rĩkoragwo rĩhana atĩa. Karibu sana chairman, hihi rĩtwa rĩaku na mũrutĩre wa wĩra ũkoragwo hana atĩa gũkũ thĩinĩ wa thoko ya injinia makĩria rungu rwa thirikari ya kaunti? Okay, marĩtwa makwa njĩtagwo Mũrago wa Chege na Waithĩra, na nĩ chairman wa thoko ĩno ya injinia. Tuge thoko ĩno ya injinia ti thoko njũru, no rĩu ihinda rĩrĩa tũrĩ tũkoretwo in economical times ithiĩte igakorwo ituikarĩire mũno, twakorwo twĩna mathĩna ma haha na harĩa, no nĩ tũgũtĩa Ngai nĩ tondũ no tũthiĩte wega, no tũthiĩte tũmenyeire na tũgitĩrĩte, na twĩna mwĩhoko mũnene atĩ o ũrĩa maũndũ megũthiĩ maikarĩte, o ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ ũgacĩrĩte, nacio biacara nacio noguo igũthiĩ igacĩrĩte, na maũndũ mothe no megũthiĩ magĩrĩte na makinyĩrĩire o ũrĩa tũratarĩria hau kabere. Thirikari ya kaunti ndĩtũtwarĩte ũru, ona gũtuĩka tũtingiuga nĩ gĩtũtwarĩte wega biũ, no nĩ ikoretwo ikarĩte hamwe na ithuĩ, nĩtwaranĩirie nao na nĩ maiguĩte ũrĩa twaranĩirie nao. Tũrarĩ na challenge nene ya hĩndĩ ĩno thoko ĩrabangwo ũrĩa gwakwo, no nĩ ngũtikia na ndĩe Ngai mũno tondũ nĩtwararĩirie na gavana mũthenya wa ira, na tũratiga twaiguanĩra kũrĩa thoko ĩgwakwo, ũndũ andũ aya aikari a injinia ahũri a biacara thĩinĩ wa thoko ĩno mategũtuĩka affected nĩ waki ũcio wa thoko nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩkarĩka. Ũguo tũgwĩtĩkia ũguo tũraririe na mũgathe gavana nĩguo gũgwĩkĩka, ona gũtuĩka no tũraproposaga atĩ korwo hihi kwahotekeka atĩ kuonekane mũgũnda ũyũ twaproposite wa borithi party yaguo, borithi ĩno the immediate neighbors, nĩguo wega makĩria gũkĩra rĩu hau onete, na nĩtũkũhĩtĩkia atĩ o ũrĩguo tũrathiĩ na mbere kwaranĩria nake nĩegũthiĩ na mbere. Na rĩu mathĩna marĩa ithuĩ tũkoretwo namo nĩ ũhoro wa kĩara gĩkĩ. Kĩara gĩkĩ nĩ tũtũrĩte tugĩte ũhoro wakĩo, no rĩu ithuĩ twandamana kana tweta media nĩrĩo gĩũkaga gĩkarutwo, na ta rĩu korwo no mwĩrorere haha thutha wanyu, ona iwanja ici aya makuhĩrĩirie kĩara, ũira wa mandũ aya ona nĩ ũgaikara thĩ ũguo kamaiguĩra tha, tondũ rĩu ningĩ kĩara nĩ wona nĩ gĩakinya kũrĩa tũnegenaga na tũtiũkaga kũrutĩrwo, metereire kĩihũre nĩgetha twandamane nĩgetha hĩndĩ ĩyo moke, no tũtangĩandamana andũ aya matiũkaga. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, county government, githĩ wĩra ũyũ wa kũruta nginya kĩara gĩkĩ githĩ ti wanyu? Nĩkĩĩ gĩtũmaga mweterere o rĩrĩa tũkanda nĩgetha mũke mũtũrutĩre? Ithuĩ tũkwenda kũrutĩrwo kĩara na tũikarage environment-inĩ njega, na nĩgetha ona customer citũ cigĩũka onacio cikaiguaga ciĩ handũ harĩa habatiĩ, ona ithuĩ tũgakoragwo twĩ comfortable tũkĩruta mawĩra maitũ. Ũcio nĩguo uge wa ahũri biacara gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na gũkorwo atĩ nĩ maragĩire na ũiguano wa wĩgiĩ ndeto ĩrĩa ĩrarĩho ya kwenda gũkorwo makĩenda gũthamio gũkũ, no thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrĩkĩtie kũiguanĩra nao atĩ matikwambĩrĩria gũthamio o nginya rĩrĩa thoko ĩrĩa ĩtanyĩte gwakwo ĩgũkorwo ĩkĩrĩka, na hihi tũgakĩhoka ona thĩna wa gĩko gĩkĩ kĩrĩ mbere itũ nĩ ũgũkorwo ũgĩetherwo kĩhonia gĩa gũtũra. No gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ injinia kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Thenge muno Simon Ngure nĩ gũtũrehera uge wa ikaria Nyandarua wĩ kũu thoko-inĩ ya engineer na hau kabere mwĩroreri Tuma na Ikua wa Boshi marĩ hamwe na Ephantas Maina mehandĩte cemba kũrĩa thoko-inĩ ya Gĩthũrai. Tũcoke gũkũ thĩinĩ tondũ nĩtwakorwo tũkĩigua mateta ma onjoria o hamwe na amwe makiuga atĩ maũndũ nĩ marathiĩ na mbere. Ũndũ ũmwe twakorwo tũkĩigua nĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria harĩ kũheana spaces kana ũteti ona guoka nĩ ũkinyanĩria wa motungata kũu thoko-inĩ. Na tondũ nĩ tũrĩ na MCA wa tene wa twirire ati haria wĩteithie niwe wari wa mbere gwaka thoko ni ukora gĩtũtarĩria hihi we waka thoko Macharia wa Taki ni wagereire mathĩna mata ũteti ũcio wĩyumagĩria wa kũu thĩinĩ wa thoko amu ugakora ati onjoria amwe nĩ maregire kũingĩra kana nĩ magire space we ũgĩaka thoko hĩndĩ o wa makĩire gwathire atia Gwitũ nĩ twaitanire nginya thakame. Atataririe nĩkĩ gĩathire na mbere. Ũgĩaka thoko kwambagia na kĩndũ twĩtaga displacement. Kwĩna andũ ũrutaga handũ ũkamarehe handũ. Thoko ya wĩteithia yarĩ harĩa fara stage. Ngĩmĩruta harĩa stage nĩ ũndũ wa ikuũ. Tondũ nĩho twakĩte bridge twendaga gwaka bridge. Ngĩmarehe handũ harĩa ha Keniha. Na ngiuga hau nĩho thoko ĩgwakwo. Nĩ ngĩaka thoko ĩyo ndambire kwarĩria na atongoria arĩa marĩ hau a thoko na harĩa ndathiĩ ndũkariganĩrwo. Koguo ndamaruta point A ndamatwara point B. Koguo aya ndaruta point A nĩ moaine. Ngĩmera rĩu nĩ ndenda list yanyu mũrĩ othe. Ngĩcoka harĩa na vijana market hau to store. Ngĩmera rĩu na inyuĩ haha nĩho thoko ĩgwakwo. Nĩ kwa ina resistance nene mũno. Nĩkĩo ndakora nĩ twaitire nginya thakame. Tondũ mũgũnda ũndũ wa mbere hena andũ ndakora. Hena andũ me harĩa bara matirenda kuma. Na hena mũgũnda ũyũ ndakora. Na nĩ maregete na mũgũnda ũcio. Koguo ndekire atĩa? Ndambire kũmagayania. Ngiuga ni thoko ĩno ndĩrakwo haha na nini ndauga. Utoka ugatumira Gĩthũri. Nĩ ndarikana twagianie na governor wa Itito tondũ na ndekaga na Gĩthũri. Ngimani ko ni andũ aya makua harĩa stage ni ndiraumia. Ni ndiretwo Macaka. We nduretwo. Na inyuĩ ko mutikuma haha nguthi kumuhea harĩa na rũciũ ni ngarehe nginya thigari hau mũingatwo. Tondũ ndamenyaga atĩ at the end of the day I have to make a decision. Nĩ twakire thoko ĩyo na ngĩoya list ya atongoria arĩa marĩ hau tukĩgĩa rĩu na haro ingĩ. Haro ici ciarĩ atĩrĩrĩ we ndũrĩ wa Kiambu ndũrĩ wa wĩteithie wĩ mũki nĩ twanyita rĩu haro wethe ũgĩũka nĩ othe nĩ metĩkĩra nĩ magũthama na vijana aya ndakora haha nĩ metĩkĩra kũmaogokera koguo na tukĩgaya na thoko no ngĩmera atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wa kuma na nja na gũtirĩ mũndũ wa gũkũ othe tũrĩa kũ koguo nĩ ndikwenda kũigua ciaca atĩ we umĩte Mũrang'a we umĩte kũrĩa kũngĩ we umĩte gũkũ aca othe tũkĩte gũkũ gwetha na thoko ĩgĩakwo thoko yakwo nĩ twathire rĩu tũgĩaka kahora gũkĩgĩa rĩu na wathani wa thoko nĩ twarĩ nginya ngiuma gĩtĩ-inĩ nĩ twahũranaga na wathani ũcio tondũ wathani ũyũ warĩ legit mũno ndwendaga gũcenjia tondũ kwĩna arĩa marenda we ũrenda kibanda nĩgetha wendie we ũrenda uga kũnyanyasa aya na niĩ no mũthĩ ũyũ no ikũrora ũguo na kamera no ndĩmere niĩ ona thaa ici gũtirĩ kibanda gĩakwo na kĩmwe gĩkoragwo kũrĩa thoko the problem ĩrĩa ĩkoraga nĩ atĩrĩrĩ na gũtirĩ mũndũ ndarehire harĩa na gĩciaca tondũ niĩ ndaroraga mũndũ wothe nĩ akahe kura kana nyume kura koguo ũngĩũka mũheshimiwa atĩ ũrenda kũmahe thoko nĩgetha magagũcagũra acio wahe nĩo ambere magakuma thoko na magabera akorwo kuhura acio watwari harĩa atĩ nĩ andũ nĩ maitho maku ĩka mũndũ wothe fairness ngĩũka tũgĩaka thoko tũkĩgana thoko fairly na ndĩna ngatho mũno gũcokia kuga nginya ũmũthĩ ndorete kamera ĩno atĩ nginya wathani wa president Ruto nĩ ũrokire ũrona hau nĩ hagirwo gwakwo thoko ĩngĩ na nĩ wera kwa nginya ũmũthĩ ũyũ so mathĩna ma thoko ndinakũrĩkĩria kwĩna andũ mokaga na marori magoka makauga ithuĩ tũrarehe indo citũ haha thoko ĩno na we wĩ haha we ũrenda kwendia kĩwholesale na we ũrenda kwendia kĩretail we wauma mũgũnda gwaku Nyandarua for example woka na kabici ciaku na nyanya ciaku woka wĩteithie thoko ũrenda kwendia hau kĩwholesale na hena mũtumia umire thoko ingĩ ta ya Gĩthũrai for example arehe indo ciake harĩa andũ aya ngũmeka atĩa rĩu aya no angĩmathondeka handũ harĩa mũrĩmo ngĩmera mũndũ wothe ũrenda kwendia kĩwholesale ambate kũrĩa igũrũ koguo ndigwĩtĩkĩra mũndũ wa wholesale endie thoko ĩrĩkũ enderie haha wambate kũrĩa rũgokoka you have to balance nĩ ũrenda kura kana ndũrenda kura tondũ ũyũ wa wholesale akwendia na raithi no ũyũ nĩ kũraga thoko tondũ thoko ĩno nĩ kũgĩa na thoko na market kweri koguo those are the challenges facing but more of it maũndũ ma thoko nĩ merĩ tu management na siasa mũngĩhota kũ overdo mau merĩ na gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kwambata ũkĩenda kũmenya mũndũ nĩ ambataga no njĩre report ũcio kũrĩa macinani no athiĩ thoko ya Gatũndũ South is among the best managed na nĩ ya ngoroba nĩ ũndũ atĩ nĩ tũkauga atĩrĩrĩ gũkũ thĩ tũkwendia nyanya level 2 tũkwendia gĩkĩ level 3 tũkwendia nguo koguo niĩ ngiuma mũciĩ gwakwa ndathi kũgũra nguo na ndathi kũgũra Gatũndũ thoko ya Gatũndũ ndĩramenya gũthiĩ ngoroba ya kana koguo mũngĩena good management mũtige siasa
Taici cihurite Kiambu management ya thoko ikorwo ihuthu muno. Aya thengio muno turare kuria na kuote mbere MC Karenga ndrona ndomereri ciaku nyingi muno haha kuma kure Beatrice Nyambura, Damaris Kivuti, Jafo Mash, Newton Mawira na Frida Muthonio hamwe na Kate Karinga othe nĩmarakigathĩrĩria wĩra waku no gĩtwĩre nĩkĩ ũragĩka na oho tũtarĩrie rĩrĩ tabarĩra ĩrĩa ya thirikari ya CAIPs ĩrĩa County Aggregation and Industrial Park ĩrathiĩ atĩa na nĩ hau kabere tũgĩthiĩ nĩ gũkorwo na ũguni harĩ kũnina ũguo twakĩigua MCA Julius Macharia Watake akiuga atĩ ũteti nĩguo ũkoretwo ũkĩhutia mũno harĩ ũkinyanĩria wa thoko ici. Thank you Kate. Na nĩ ndakena nĩ kũheo kanya na njuge tevere muno nĩ tũrutanithĩtie wĩra nao na hĩndĩ ĩno tũrarĩrĩria thogora wa thoko tũrarĩrĩria mwananchi ũrĩa ahutagio nĩ gaciringi gaka gathĩ kĩguo nĩ ndereti ĩrangenia mũno tondũ nĩ gũteithĩrĩria maũndũ maingĩ mũno kũrĩa county government itũ ya Kirinyaga kũhĩtũkĩra governor Anne Waigũrũ nĩ twakĩte KAIPS County Aggregation and Industrial Park na nyamũ ĩyo twamĩakire kũrĩa gwĩtagwo Sagana Industrial Park na nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria arĩmi acio mahote gũtwara indo ciao kũu na KAIPS harĩa so far gwitũ ikinyĩte kĩndũ 70% na nĩ ndĩramenya yathira nĩ gũtũteithĩrĩria mũno tondũ ngwĩrire ithuĩ tũkũragia indo ciothe na thoko ĩyo KAIPS icio nĩ gũteithĩrĩria kũhota nginya kũrehe mawĩra tondũ kwĩna mawĩra maingĩ mekuoneka kĩndũ 10,000 andũ nĩ mekwandĩkwo kũu no kĩtireke njarĩrĩria ũhoro wa thoko problems cia thoko tondũ nĩ ndĩrona nĩ nyingĩ na ciĩ nginya tevere kĩndũ kĩa mbere thoko no yako na yage kũingĩrwo na cianakorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩndũ gĩtagwo visibility study ĩtianekwo national government moimire na gũkũ matiana involve county government magakũna involve andũ acio makĩrega thoko kwĩna thoko njũĩ citararutĩrwo wĩra niĩ ndĩ na example ya thoko ya Kiũmbu thoko ĩyo nĩ ĩrakuo na thoko ĩyo ĩkoretwo na demand public demand andũ nĩ marenda thoko ũngĩthiĩ hau barabara thoko na nĩ junction-inĩ makoragwo kĩndũ Sunday makoragwo andũ 10,000 ta andũ 1,000 andũ acio 1,000 nĩ marenda thoko na nĩ ndĩrakena tondũ excellence nĩ arato already kwĩna advertisement ya thoko ya Kiũmbu kaũndũ kangĩrehe thĩna thoko-inĩ mathĩna acio ma siasa nĩ njũĩ no matũkore nĩ ithuĩ nĩ tũmoragĩra niĩ no nemo gũikara ta my friend yaha atĩ kũthi kũmera lazima mfanye hivi niĩ ndĩngĩcreate nyamũ ĩtagwo conflict resolution committee ĩrĩa ĩrasolve ma problems ciako tondũ mbara ikoragwo nyingĩ mũno na tũngĩaga watho thoko ũkuona mũndũ agĩtinangĩria andũ nginya vangi okũ gũtena mawatho no nginya gũkorwo na mawatho rĩngĩ problem ĩngĩ ũkaga andũ arĩa me thĩinĩ angĩ makoima nja arĩa me thĩinĩ makambĩrĩria kũrehe thĩna tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩingĩra thĩinĩ na still ĩyo no problem na thoko imwe ikorĩrwo tondũ itĩna andũ marathiĩ aingĩ niĩ ndĩrenda makovie thoko cia private ngwĩrire nyumĩte Mwea na Ngorobani na nĩ njũĩ wanahĩtũkĩra barabara ĩyo kũna ithĩi cia mũcere market ciarĩte raini a very organized women makĩirwo nĩ private magakĩrwo store magakĩrwo space ya kwenderia maraga raidi hatirĩ mũndũ ũngĩũka kũrũgarũga hau ũguo na they are very organized na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho all the business a mũcere ithĩi icio ciothe Anmat Nice Topmark Best Thengio. Aya thengio acio no twaranĩria nao hĩndĩ ĩngĩ no ihinda-inĩ rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere Nairobi no ũrona ta County Aggregation and Industrial Park ta irakinyanĩrio na no ũrona ta igũkorwo na umithio tũgĩthiĩ hau kabere okay o ũrĩa ngwĩrire rĩ leadership na management ciaga gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere tarĩu Nairobi gũtirĩ kũndũ kũngĩbangĩka wega gũkĩra Nairobi na tarĩu nĩ ndaigua mwecimu wa kũrĩa Mwea akiuga wa kũrĩa Tevere akiuga
no athie na njira huthu ithu Nairobi tutimenyerete maundu mau ma guthii kahora uguo mheshimiwa Taki arauga niguo ithu Nairobi tuthiaga guthii kwaririria kwana turenda kwa ni wagire kumenya atiriri governor no muhaka arehe resources gwaku athuritwo ni andu acio we aguthurwo gite giaku kia MCA ri wathurirwo nake agithurwo na kura yake ya governor he mawira maria governor na governor ni president wa county taru ni guheana ngerekano yakwa ni njira guthii kwao kou mheshimiwa witu wa uria wa Mwea wa Tevere arauga tukirugama kirugoya tugikora kwina ngucanio nene muno ya governor ndiye kana ni governor kana ni county government na MCA wa kou tondu riu ri facilities icio raigwa ikirwo ri ni irwagirwo muno taru na hano aigwa makiuga anga no cio roiti iraheano taru icio tondu ni biashara urugari uria ukoragwo kunita guku Nairobi twakorire MCA ni aronire andu ni marire thina muno MCA wako ndiramenyeta ndaigure makiuga tagwanga muci Eric Mucina Eric Mucina nake niyo kana resources ciake auga riu andu ake tonu yoga mamuthurire ri arenda kumathondekera kioro na kio kioro kiu ri kirihagio ni gikurufu fulani riu nake governor ri kana tika governor riu twakorire officers a county ni mokire nao ni magiririe horo wa kioro na kioro ni giake na ni renovation giekagwo tondu kiari kiuru giakoragwo gikiuri muno makiuga atumia ugo maguga mbuku nio kana yathondeka na mera ni nyumukurani kioro kiu koguo kiage giko ni inyu na inyu mbeca iria murona hau mugathondeka mugatiga ni githeru riu nuona ni kwagia na ngucanio ya riri governor ni arenda gutake kuoerera ati niwe weka undu ucio ona korwo tiwe wikite na niwe wagire gwika nake MCA ri ni arenda gwika uguo tariu MCA uyu agikwira mathina maria makoragwo macamanagia nao kuria bacinani tondu we akoragwo gwake muci aya makoragwo kwao micii ni andu governor ingi Nairobi ingi maikaraga Nairobi riu warora ri ukona twathikiriria andu tukona atiriri ona korwo githurano gigwikagwo guku Kirinyaga githurwo governor na MCA andu muthenya ucio mangiathurire MCA mage guthura ki governor again ni undu wa kwaga leadership na management gwiri atiriri thoko ici ri ona cia thondekwo ri na ni weiguira haria ri giko kiria gikoragwo korwo mbeca ici ni ihuthiragwo wega and I want to tell you without fear of contradiction ungethi kurumirira wega ni ukuona mbeca makuhe nuthu ya iria irogotagwo kou itikinyaga kuria ciagire gukinya ciuragira njira-ini no igwa mheshimiwa akiuga arutire matu na hia kinyita hia akiuga riu nie haha riu ni tondu ni ararora andu ake ni undu wa riri ni egwika uguo no ndakuhota gukinyira mbeca na kuria irathie no korwo no cioyo iria iroyo ninio na iria iragikinya na irute wira uria wagiriire ona icio ranjira irako guku Nairobi again kwaga kurumirirwo na njira iria yagiriire uriguaga cioro ni ciakwo tariu guku Nairobi ri ungithiururuka riu CBD cioro ikoragwo na andu anene muno thirikari-ini governor ni oi cioro iria yagwo nu na nikio kuona magavana maingi tariu guku Nairobi ona governor ndangicoka kana no acoke ni undu wa hihi wa biirie kuthira no warora thiini piu wa mikire ya mathoko maya miakire ya mathoko korwo no ikorwo cioro icio ituike ona ni ori ikabangwo no itigatuike attraction ya bia agikorwo kioro kimwe guku Nairobi kirarogota kiria kinogotaga mbeca nini muno ni 60,000 kioro kiria o muthenya kwina kia 100,000 gikwaga interest atia na guku iguru haya akamenya hau garehe kit na stano na Taki na ndehe mheshimiwa wa Tevere acio nio makaria kioro giki no ngimarehe ni ndi governor ri ni nani ne gakoragwo ngireherwo gitue kugiakwa interest na kwaga management kindu kingi ungirora kindu gitagwo public participation korwo public participation ne kagwo na njira iria yagiriire itari na interest netiga gwitu andu tondu na public participation nyingi cikagwo andu kuriho mariago mathi makauge uria nene yao marauga kana uria governor arenda makaheo tuveca makaumirio tondu andu na ithu ni twatuikire busy muno na ithu raia tutionaga maundu mauta me mabata ingikuo na njira iria yagiriire ni ukuigwa makiuga atiriri to store tu muraka okoro muraka 500 ri mwaka 500 ri ithu turehaga kireti 24 itingiganira hau uguo tuigwa mundu akiuga haha ni akai ona mwaga gwika 500 ri akai 300 ri nigetha imwe munena nene hiyo ona korwo ni kurihio goro kidogo no riu tondu gutiari na public participation kana yeko yokirwo ni andu ni twatwikire busy igiyuko ni andu aria marihitwo moke mekeri interest ciao ri na cio itiarorirwo riu tukaga kunegena riria rikire na hau niho thina umaga wa andu makiuga ati maratwarwo iguru na mubango wa Takire ni mwega muno kuria iguru ri andu matwarwo akuria iguru wholesalers matwarwo iguru ri
umenye riu ame ukuthia ko ni retailers ni meguthukuma no nduri hindi ungiga haha thi icio cia ngoroba wendi raithi mundu ambate iguru guthi kugura goro it is impossible. Aya thegio muno mwerare ni to gukorwo tugithi na mbere na ndereti tutwacokereria Taki ni gukorwo agitwira hihi we ni arona ta ici aggregation na parks ici cia industry ta iraruta wira na ta igukorwo na umithio no ihinda-ini riri twambe tuhumuke o hanini tu turacokereria. Ni wongererekire na gikiro kiiguru muno makiria ni undu wa miikarire na mirire itu. Muthenya wa kana tariki 20 mweri wa gatatu mwaka uyu thinasara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na ndagitari Eva Njenga agitutariria ikinya gwa ikinya uhoro wigie mogwati ma murimu wa sukari na uria tungimenyerera. Ndukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Inventing the future starts here. At Zetech University, we equip you with global skills to meet today's and tomorrow's job market demands. Explore market-driven programs from PhD, Masters, Bachelor's, Diplomas, and certificate levels in computer science, software engineering, IT, media, engineering, education, arts, business, hospitality, and economics. Join our May 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. Zetech University, inventing the future. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. When I look at Ryan Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me, God has mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Yenda natuambianga, tunaweza pika huku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina-introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to, game ni za between 2 to 5 minutes, winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Nitwacokereria mwera ready tuthie na mbere na ndereti itu no ihinda-ini riri ndenda twambe tutengere kuria kaunti-ini ya Kajiado kuria wacuka wa Kiarie atuhariririe riboti ya uria thoko ya mwena ucio ikihuana. Nitwathikiririe. Kiigiriro-ini gia thoko ya Ngong'o Kajiado ya Rugongo uratungana na kihuba gia giko ndeto iria itucungiriirie kuingira thoko-ini kwenjera na kinyini kikiraria kiria kingi. Onjoria guku makiuga giko giki gikoretwo gitekunganio ndeto iria irahe thoko ino uthio muru. Indo ni irathukaga nyingi muno no riu kiria tungihoya ni matu correctere garbage ina giko kingi muno tondu na wathie haria takataka irateo ni handu hena giko ni handu hangirehe nginya mirimo tondu korona matuiguire riu tha kaundu karia riu mangituma tutwike riu very certified ni gututhambiria thoko gututhereria thoko okorwo ni ta cioro ikorwo cie perfect okorwo ni takataka makarogotaga wega akorwo ni kuhatirwo thoko magatuhatira
mangĩtwĩkĩra ũguo na ithuĩ no tũkene tondũ no tũkorwo tũkĩmenya thoko thaa ici ĩ sawa. Matarĩirie matikoretwo makĩamũkĩra motungata matiganĩte ta ma ũtheru wa thoko, ũgitĩri gatagatĩ-inĩ ka mangĩ kuma kũrĩ thirikari ya Kajiado, ona thengia wa gũkorwo nĩ marĩhaga igoti oro mũthenya kũrĩ thirikari ĩno. Ithuĩ twĩhatagĩra gũkũ na tũgakua takataka tũgathiĩ gũtena gũkũ. Ithuĩ twĩhatagĩra, tũtihatagĩrwo nĩ mũndũ. Aca nĩ ithuĩ twĩhatagĩra gũkũ. Ũrĩa rĩu kanjũ yakĩtuĩka kwĩna kanjũ iroka ikahatĩra andũ, tũtionaga andũ a gũtũhatĩra ithuĩ. Nĩ ithuĩ twĩhatagĩra. Na thoko no tũrarĩha. Kũringana na services iria tuonaga gũkũ na magoti marĩa tũrutaga citiraringana. Kĩrĩa ithuĩ tũngĩenda kũringana na igoti tũrarĩha tũheo services ciagĩrĩire, services ta cia security, services cia ũtheru wa thoko na pia na thoko itũ ĩkorwo ĩ marketable kũringana na magoti marĩa tũraruta. Nĩ ũndũ wa thoko ĩno twarehirwo ihiga-rĩ, ona tuonaga stadium kwarĩ kwego na kwagĩa ndoro kwarĩ mbeca. Gũkũ gũtirĩ. No rĩu tũkona atĩrĩrĩ, rĩu korwo twathondekerwo tũgatiga gwĩtagio rĩve rĩu, ũguo twĩtagio every day ciringi 30 magatwĩtagia Wednesday ta thoko ya tene-rĩ. Hihi ngwĩciria andũ aya megũkũ no mahote kũimprove na mahote gũthiĩ na mbere na maica kũringana ũrĩa maritũhĩte. Morĩtie marĩhi marĩa marĩhaga gũthũrimwo werũ na gũcokerio mũtaratara wa marĩhi ũrĩa warĩho hau kabere, magĩtetio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. No kũhoteke niĩ ingiuga ka tũtangĩrĩhagia o mũthenya wa thoko tũtigage kũrĩhio o mũthenya tondũ nĩ marĩ nĩ kũritũ mahinda maya nĩ kũritũ piũ ti ta tene nĩ mahinda maritũ rĩu kamũtangĩkĩmera matũrĩhagie tu o mũthenya wa thoko juma na Jumatano na tũtiregete kũrĩha handũ ha gũtũrĩhagia o mũthenya na mũtũrĩre nĩ ũritũhire biũ. Thoko ĩno ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri kuma kũrĩ wagi wa thitima, na ona gũtuĩka nĩ maracokeirio, maugĩte marĩ na matanya ma thĩna ũyũ nĩ ũrarũmbũirio kaimana. Tũratũraga nduma-inĩ no rĩu nĩ tũrakena nĩ tũrona nĩ maratũcokeirie thitima. Rĩu koguo hau nĩ tũrauga thengio. Ĩrĩa tũtoya atĩrĩrĩ kana ningĩ nĩ gũikara ningĩ gĩtinio tondũ hĩndĩ ĩyo tũraikarire mĩeri 4 tũtarĩ thitima tũikaraga nduma-inĩ. Nĩwona na no tũrarĩha. Tũrĩhaga o mũthenya tũkorektagĩrwo tax every day no kĩrĩa tũngĩhoya tondũ mbeca citũ nĩ tũrakĩruta-rĩ na thitima nĩ maragĩcokirie-rĩ, gĩkeno gitũ nĩ atĩ mbeca icio citũ icio marakĩrogota-rĩ matũrĩhĩre thitima ningĩ itikarengwo rĩngĩ, matũthambĩrie thoko, matũrogotere takataka nĩgetha at least ona ithuĩ tuone mbeca citũ kũrĩa iragĩthiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Ngong'o Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thengi muno Wacuka wa Kĩarie nĩ gũtuonia ũrĩa thoko ya Ngong'o ĩhuana. Nĩ twaigua nĩ maragĩthondekeirwo thĩna wa thitima ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda, tũgakĩhoka thĩna ũcio ndũgwĩcokera rĩngĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩa mwĩroreri ndĩrenda tũthiĩ kũrĩ Ikua wa Mboci ũrĩa ngwĩrire tũkĩanjĩrĩria atĩ ũmũthĩ tũreka maũndũ ngũrani, nĩ tũrarora kũrĩa matũra-inĩ nĩguo tũkĩigue uge wa mũingĩ. Ndiũ kana Ikua no ũranjigua ũtũtarĩrie hihi ihinda-inĩ rĩrĩ wĩha tondũ hau kabere uma handũ nja, ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrona wĩingĩrĩte handũ thĩinĩ, tũtarĩrie wĩkũ na marĩa marathiĩ na mbere. Thengio muno Kate, ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega. Twakorwo tũkĩaranĩria twĩ nja wa thoko o ĩno ya Gĩthũrai na tũkiuma gũthiũrũrũka nĩgetha twaranĩrie na onjoria arĩa makĩrĩ nja wa thoko, no ndagĩka ĩno nĩ twakĩrĩkia kũingĩra thoko thĩinĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania na onjoria nao arĩa me thoko thĩinĩ, na oho tũkorwo tũkĩarĩrĩria na tũcemanie na atongoria a kuma thoko ĩno nĩgetha matwĩre marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. No itanamba gũkũnengera atongoria arĩa makĩrĩ thoko-inĩ ĩno na onjoria, no nyende nguonie ũngĩrora thutha wakwa, ũyũ nĩ ũmwe wa wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Kwĩna cuma na mĩrango cirathiĩ na mbere gũcinwo nĩgetha gũgĩthondeka mĩrango ya thoko ĩno, kũrĩa kũragĩthiĩ na mbere kũrĩkĩrĩra kuonania gwĩ kũndũ gũtarĩkĩte na gũkĩrĩ na kũngĩ gũtigarĩte, kũrĩa o ndagĩka ĩno ũguo ũrona mũhũri wakwa wa mbica Ephantus Maina agĩkuonia icio nĩ thoko iria nacio nĩ ũiguire harĩa onjoria a nyanya makiuga rĩngĩ bathi ĩrĩa ĩho ya kwenderia nyanya rĩngĩ ndĩngĩkĩiganĩra thoko, na nĩ wega gũkĩonania thoko ĩyo nayo thĩinĩ ũrĩa ĩkĩhana. No rĩu ndagĩka ĩno ũngĩnjĩtĩkĩria Kate, no ngorwo ngĩaranĩria na ũmwe wa onjoria arĩa marĩ thoko-inĩ ĩno nĩgetha atwĩre ambĩrĩrie atwĩre rĩtwa rĩake na atwĩre kuhĩrĩria haha
nigetha utwire ritwa riaku na wariki gutwira ritwa riaku thoko ino ni yanakorwo na challenges na tuma kuri endia anja menyite tu ndiri na thina kuma na aria makirija marenderia nja na kwina inywe murenderia thiini utiganu wanyu acio menja na inywe mwe thiini niki wa mbere ni wega muno Inoro ni undu wa guka guku gwitu Githurai na Githurai ni kundu kwega muno na ni kundu tukoragwo na thayo muingi wa mbere njuge tutie twakorwo na thoko Githurai koguo nikio twendagiria nja na tondu thoko ni irokire nikio rona tondu tutingihota kuiganira thoko ino ni andu 1,145 mangeiganira neno ni first phase ire rakirwo na mundu arire barot ri ni tukiuge ni arire na agiteithika na akiona guku thiini no kwina phase 2 iroka koguo ona aria matigitwo guku njari ni kiringi hoya thirikari ni mamenya uria na machairman na kana no tongoria uria mangihota ku accommodate andu aya na niguo matweke atiriri ona ni matina tigwo nja muno ni mateithika to ni njui Githurai tukiriona space nyingi kuri na empty spaces ona thirikari ingiuga atiriri no tugure kiwanja giki kihaha uguo gitarakihũthĩka hau uguo andu aria meguku nja magagifixo magathi handu hariku hau phase 2 nayo yakwo igie na waragania tori urariho mbere thoko eno igikatia igiakwo na ikigayo koguo noguo turenda thirikari itwikire na thie na mbere na gwaka mathoko maingi tondu tigari thoko eno newe ngiringi gwakwo haha haria kienda kwina thoko ingi tumitaga ya Post Bank ona no turoria thirikari mathi mamiake modern na niguo hote kuiganira andu aitu aingi twina thoko ingi na haha kienda itagwo Migingo koguo thoko ici ciothe ingiakona ciakwo wega ri gutiri mundu wa Githurai ungitigwo nja na uguo niguo turahoya thirikari ino ikuoya wa Matangi na William na nä njå to mena mbeca cia kå ruta wä ra å cio tå rutå wä ũcio na andå itå maiganä re na nä tå kå iganä ra he andå ndakorwo ngä igua makiaria makiuga thoko ä no korwo yagä te gwakwo ngoroba yakwo ä njarie nä getha eherie ngucanio ya arä a mangä enda kwenderia kå rä a thä makiuga arä a me kå rä a thä rä ngä mena baida nene tondå nä o maracemani na onjoria arä a me kå rä a igå rå nä marahinyä rä rio woni waku nä å rä kå å rä ngiuga design ä rä a yekä two thoko ä no rä no å rä a bekä te bekire design njåru wane tondå tå kä ambä rä ria haha igå rå tå rä rå eno nä må kawa na kwina stores kou kwina go down koguo mundu wothe uri wi thoko eno ndarä thiaga kå rä a nja arä ambataga igå rå kå rä a koguo akä ambata mundu urendia haha nä arona kä rä a arendia må gä thi ciama haha kwina space nyingä må no daycare kwina pharmacy koguo thoko eno design yao ni ndingiuga ni njuru tondu mundu wothe ni ari ambataga iguru na ni ari harurukaga na ni ari ronaga kiria giothe kirendio kundu kuriku kundu guku undu ungi uri ngiuga uhoro o ucio wa design tugiaka phase 2 no ndihoe twake phase 2 na such a way that iku accommodate andu ingi na etari ndaihu muno teno no tondu uguo ni gwekikire na gutingicenjia koguo riu thirikari no marore design ire gwiko arafu mete atongoria design iyo twambe tuonio tondu ino tutionirio kugie na public participation ikuonania atiriri utongoria atongoria ri na andu a Githurai tukwenda thoko ino ingi itu yakwo ikari atia koguo njuge onokorwo ni hagithirio guo na ni twakiirwo ya ngoroba 6 ni turakena na tuka appreciate tondu kuri kundu kuingi ugithia ukona atiriri mbeca cia githire kuna gutiakitwo thoko koguo wa mbere ni turacokeria thirikari ngatho ni undu ona haha thoko eno itu ikinyite undu ucio ungi ni kurekwo zoning na zoning iri erekwo ri mundu uria wi haria ground kuu ni gwa perishable goods we ground ni A second floor ni B koguo indo iria cia guthukana rua no tuge cikiendio thi na ciendio first floor maundu mau bangi maguo na iratu ri ni meguka mebangite na uguo niguo mubango witu ta atongoria na undu ungi ngienda kuongerera kuri thirikari magerie muno ciraniro iria meranira igatuika cia kuhinga na ungikorwo ni ma ni turakirwo ndingenda thirikari matuike akungabo na maica mandu to ni uru muno na tuge ati no mwagituhenie kwena phase 2 na ringi na gutikiri magirirwo kuga nima kena BSF phase 2 andu aya meguikara hau kana andu aya kwena phase 2 andu aya nio beneficiary ya phase 2 tondu uguo niguo riu itanya ritu
na mutaratara ugakorwo wi mutaratara mwega na urakenia mundu wothe utari wa kurakario na mundu uriku kana ucio etagwo Wambui wa Githurai na akiuga niwe muikariri giti wa chair reke nigetha he ungi kanya tondu kurikia turikie ri hota gucokeria chairman ungi nake ni oke atwire tu na njira nguhi challenge hihi iria mwinayo na kiria mungienda kirikiririo nigetha muhote kuiganira thoko ino inyuothe niki amaritwa njitagwo Njenga nie ndugameire nie chairman wa Githurai New Modern Markets ithuĩ thutha wa kuona ũrĩa gwathiĩ na ithuĩ twakĩte ibanda haha nja na nithuĩ tũrahũrĩra biacara cia haha nja nĩ gũkoretwo na changamoto nyingĩ gũgĩkorwo atĩ thoko ĩno amwe tondũ nĩ tũragĩkoragwo na maũndũ angĩ nĩ magire nĩo makoragwo harĩa nja nĩ twagire na tũkĩũka na tũgĩaka biacara citũ na tũhũragĩra biacara citũ harĩa nja no nĩ kũragĩkinyire handũ na thoko ĩno nene ĩrahingũrwo no twambe tucokerie gavana tondu ni ararugamirie uhoro wa cioro tondu andu aya aguku moire thoko eno ni marakoretwo mena bara cia cioro makienda ati gutuika ona o cioro ithuĩ tuikaraga kuria nja tutirikorwo tukihuthira cioro ici no gavana ni aratengeria na ararugamia undu ucio mena muheshimiwa witu ndona na turakenio ni undu ucio no ni gukoretwo kuri na maundu tureyuranio na ithuĩ tukeyuria tondu thoko eno wa mbere ona kigayo ndiagairwo ria kuri tondu kuri na andu mendagia waru kuri mundu wendagia nyanya no othe ni matukanitio tuke na kwi mundu wa nguo tukeyuria ugacoka guikare atia mundu wa nguo wi iguru na mundu wa nyanya wi iguru na wa nguo wi thi tutiari na mubangiriro mwega wa thoko eno na tukona thoko eno ya Githurai ina githigithia kiingi muno tondu no turirie andu metikire guikara tucoke tari haria thi barangino turanie thoko ino kuruta wira atia tondu twaga kurania uria kuruta wira ni kurituhira kirenda cia Githurai naguo waki wa phase 2 ni turero kwina mbeca thirikari ni gwaka phase 2 ithuĩ no turie thirikari yakinya ni gwaka phase 2 yoke turie tukwenda gwakirwo thoko ihana atia tondu ngirora thiini wa thoko eno turi tha ici ti ta thoko ndungiuga ni thoko tondu ndirica ciao ni hingikanu na umenye uko ni ta mundu wendagia indo ta nyanya na mboga ni ikinya handu ikanjia gubutha na nuona thoko no ti hinguku ndu ingĩingĩria rĩera rĩu no turie thoko ĩyo ĩngĩ ya phase 2 ĩgĩakwo twĩtwo ithuĩ twĩ phase 2 tuge thirikari tũmĩre ũrĩa gũtwakĩra thoko tondu ndigatwakire thoko ihana nyumba nginye hau tondu ndiraigua wabici na kwa ndiretwo na ndirona ndina murugamiriri wa wabici ya MCA nigetha turikirie hau tondu ndakigua kiria andu aya marenda makiria ni gukorwo gugikwo kindu gitagwo public participation nigetha wona gwatua gwakwo thako iyo ingi ikorwo ikiririkirira na ngwenda gatukuoya second 20 tu nigetha ndikiririe tu na murugamiriri wa wabici ya MCA wa giikaro giki nigetha nake tukorwo tukigua wabici ino uria irauga no ngikorwo tukwamba gucoka studio ni ngukimuhe kanya thutha wa ndagika citari kuraya Kiti Nyambe ngucokerie mwaro Gatho cia mwanya muno ikua ni guturehera uge wa ikari na atongoria cio akuma kuu Githurai tugacokeria ngatho ni undu wa guthie barabara-inĩ kuonana na guturehera uge wa ikari toria tugikorwo tugaga ati haha tabarĩra-inĩ ya uge waku tukoragwo tugiuka hari ori we na oho tugakurehera atongoria aku na andu na ateti kuma miene itiganite niguo tutaukwo thengi ikua no tugicoka guku studio turi na ageni matiganite na ihinda-inĩ rĩrĩa tuthie kuri Macharia Wataki niguo agitutaririe hiwe ni akoretwo akiona ta CAIPs irateithĩrĩria na oho thirikari ĩngĩingĩra hari waki wa barabara ni turakiona thirikari ikirutanĩria hari gukinyaniria waki wa mathoko kundu gutiganite no ona thoko icio cia kuona barabara cia kuingira kuu ti njega onjoria matingĩhota gukinya indo ciao na kwa Wataki no tutaririe hihi nurona ici county aggregation na industrial park te irateithĩrĩria na oho barabara cia guthie mathoko-inĩ maya ni irarorwo yes wa mbere woria kiuria ngoretwo ndi involved muno tondu Ngai ni ateithirie dauma siasa-inĩ ngĩheo wĩra wa national government handu thitaga PPP public private partnership na KIPES ni mwe cia wĩra ũrĩa ithuĩ turutaga tondu KIPES ciakĩtwo under partnership
ya county government na national government. Ithuĩ twĩta national government tũkaruta milioni 250 na county cikaruta milioni 250 cigoka cikanyitithanio. KIPES nĩ kĩĩ? KIPES nĩ County Aggregation and Industrial Park. Icio ciĩkĩtwo atĩa? Tarĩu Kenya ni agricultural industry country. Ita agricultural country indo nyingĩ citu ciuragira citakinyite nginya thoko. Ugakorwo ni ndita murimi tarĩu ni nene ma kuria marindi. Ndari ma okorwo ni ta mburi, ndari mai, kana ndari ma okorwo ni ta bebe, kana ndari ma okorwo ni ta meroni. Meroni ciakwa nyingi kana waru kana bebe ciakwa nyingi kana kiria mburi ciakwa nyingi cigathukira bara. Mburi ciguthuka atia? Ciguthuka tondu na thoko. Oko ndatwara thoko ya marindi na ndinahota guciendia cikorira hau. No kuria kwa uyu kwa mucere for example ni kuri nginya nyanya. Uyu okorwo ndai ndangota gwika oici KIPES hena nyamu ta inya. Hena storage, hena handu twikata industrial na hena processing. Maundu ta mau mothe. Okorwo ni ndita murimi munini na ndari ma mucere wakwa ni ngutwara haria KIPES ndeweke value addition. Koguo ni ta kiganda. Ni ta kiganda tu. Ni kiundu kinene. Okay. Na gigututhuka muno kionika. Gugucokia ta kuria ndirathite ni njareire ta ithathatũ uguo kuria Nyanza na Western. Na goe example ta ya Homa Bay. Homa Bay yao ina handu nginya mena handu ha kurugira nginya thamaki. Koguo thamaki ciao citikurira haria. Koguo iko thamaki ni guthuka iguka igwo cold store igagitwarwo kuria gwitwarwo. Oko ni yakuruo ikurugwirwo hau ikuria wothe reko at a reduced cost. Oko ni ta mheshimiwa haha ingimutwara ta private athondekere mucere ta wa uyu akundihia goro. No riu no KIPES kwa uyu igwikwo processing final processing haria. Koguo KIPES na ni nguhoya tonda ni no njonoke ngiuga na no njonoke muno no ni njonokete muno ni ndonire ciaca iria ciekirwo kuria Nyeri higura mheshimiwa Moses Kuria thiete ku lounge akigirio thaici Nyeri ni kugurira mararira ni rwa KIPES guku kwa uyu ni thiete gucera na ngono uguo uga almost week tureritwo ni 60-70% complete iwe guko a game changer ya Kenya ngima hena ito ya Kiambu handu etagwo Ngewa ati iyo yarika ni ndari moko ni ta makorofia makwa ni gutwa haria cold store na ni oko ni twenda guthondeka maguta maitu ni tuguthondeka zaidi ya yothe ni turoketwo gatiri mheshimiwa ni tukunyitana na kindu gitagwo kildi iteithagiria yuthi okorwo urenda guthondeka beauty product ugathi haria ugafundithio wafundithio guthondeka beauty products na makorofia maria mekumanyu product ya siku ugafundithio hau no kaheo ginya certification koguo no wendie ginya products cia beauty ginya nja tungihota gwika uguo Kenya ita agriculture industry country ni tuhota kuspa economy itu muno. The problem ira ndirona tono ona ngeri no njuge the problem ira ni ndirona ingiuka ni management tondu nyamu no ithu twarikia kuringana uria ibangitwo twairwo kumi hand over with county government. County government na twathi kumathikiria aingi ginya governor twai na governor wa Homa Bay twai na governor wa Migori twai na governor wa Busia makauga atiriri itugithondeka ici KIPES course ta parastato gukorwo kwina body iri manager nyamu ici tondu county na national government they are not profit making entity. Koguo no ndinde icon cia heano haha oko ni ta wira kitu guthondeka beauty product ukariha kanyamũ kanini gakahota gu sustain nyamu iyo na ku manage tondu ngirigiria nginya thoko ici ciothe ciragwetwo kuratwika poor management nicio cikuraga thoko icio waigwa mutumia nginya haria nginya no muigwire tha akuga ati marikaria mieri 3 matari mona thitima. Ta imagine yuko guturite haria na watwara makorofia maku kana nyanya istrona haha kana miciri kana mucere na utire thitima nyamu icio ciathuka no kungia na proper management interparasota kwena board of directors mari manager is KIPES tone nyingi aspana twina 14 almost complete na ira manage no tondu no atwira ni partnership ya thirikari nene na thirikari ya county hau hatire na thina wa no manage nginya thoko ici turaka twita Kiambu ndakora ni turaheanire bilioni 2 cia gwaka mathoko ithi twarikia twita national government twarikia gwaka tuhanda over thoko gwi county government the same niguo gwabangitwo KIPES twacirikia tucihanda over gwi county government no acio magavana o enyewe matogoretwo ni minister ni chairman wa trade maraugire tondu kiundu giki ni kiundu kinene no tuhoe ati nyamu ici ciarika tuthondeke bodi
nigetha uria oko ni ta ai taru aya ni makugea na thina na nakuria Homa Bay Migori no ihote ku produce musere ugrio Kenya ngima na Homa Bay na Migori kogu aya ai nigetha kwa mwena uria wa kuria magithondeka musere na aya itui tumere mungenda guthondeka ki gugu Kiambu wi what is our competitive advantage niki tungithondeka Murang'a tumwe na makorofia for example makorofia ma Murang'a no tumetekeria mathondeke makorofia na Kiambu tutikathondeke makorofia nigetha makorofia ma Kiambu wi magatoragwo ki Murang'a no ko ni ta Kiambu tuiga ni kahua tukoya kahua ka Murang'a tuoka na tukoka tukauga atiriri we uko wi murimi wa uyu ni wa Kirinyaga Kirinyaga ni arenda kurehe makorofia make Murang'a ndakarihio magoti ni kaunti ya Murang'a na ndakia kaunti ya Kiambu nitwanyita kogo tukakona at the source igoti rĩarĩo at the source okorwo ni ndirenda gutwara cotton Homa Bay na ndamire Malindi Aramu kana Malindi ndikarihio counties ingĩ ciothe nigetha itwote gu sustain nyamu irĩkũ no tũngĩgĩa atĩ na kites ya Kiambu ni rathondeka value addition ya makorofia ya Murang'a ni rathondeka value addition ya makorofia ya Kirinyaga ni rathondeka value addition ya makorofia no na nginya supply ni yaga at the end of the ciakua rĩu ithuĩ twĩta national government tũrageria kũrora ũrĩa tũngĩhota kũgirĩrĩria mathĩna mau koguo kites na nĩ ngũhe magavana maitũ twambe tũnyihanyihie siasa twambe tũtahe twataha tukaria siasa ciathira tondũ mũikari wa wĩteithie wa Kiambu na wa Thika ndakũrĩa siasa akũrĩa maendeleo twambe tũnyihanyihie ki kũrĩa kwa example ũrĩa siasa cia affectagi Mashujaa irari suppose gwĩkĩka Kitui iratwarirwo kũ Homa Bay nĩ ũndũ wa rĩera rĩa siasa koguo na ithuĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ rĩera rĩa no menye yatũrwo kũrĩa ma stadium nĩ magwakwo marami nĩ magwakwo accommodation nĩ kũingĩrĩra koguo ngauga atĩrĩrĩ tũnyihanyihie gĩtarũ gĩa siasa tũnyihanyihie ki gĩa cento tũnyihanyihie ki siasa koguo kites nĩ kĩndũ kĩega in fact nĩ kĩndũ ingĩhoya mũno kĩnyitĩrwo nĩ andũ othe haya thengio mũno ndaigua uge waku na haya na mũndũ ũrakugeithia areita Wachira wa Waiteithie arega say hi to Honorable Takin na mtambua sana alitusaidia sana ndio akimateithirie kudana ikorwa kiuga na hono ndĩrona andũ berisha atongoria yangi ni mũrageithio gũkũ ta British Nyambura ni arageithia Muhesh Karinga na akauga kazi yake iko sawa mari hamwe na Frida Muthoni nake Mwangi haha kana Mash arauga ati kaunti zingine tukijaribu tukiingiza biashara serikali hazizingatii soko huku mashinani koguo nitũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũrora ndũmĩrĩri cianyu mwĩroreri no ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda twambe tũhũmũke o hanini nĩtũracokereria nĩguo tũkorwo tũgĩtiriha ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twarekanĩire wona gaka ukamenya ni top care yoka gutinangia haha nugamite ni mugunda mweru nyua twahingura guku Juja wa 595,000 only na kuo guku Joska Kagudo Road kuria tugutoboreire mai ma borehole turakwenderia 445,000 only naguo uhoro mwega ni ati wona wariha deposit tugagwitikiria gwaka hau icio ingi urihage wi gwaku migunda ino tukuirigeire wega na ikingi cia koroga na cio barabara cia thiini tugagutemera wega tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tuhurira thimu o riu 0708 000 999 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithi maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie Inoro miaraho Raila kuga andu mathurimwo mbere ya mahetwo ibandĩ. The standing of the conference, the Catholic bishops, is that we will not have political speeches in our ceremonies. Kanitha gũthingĩrĩria no gũthiĩ na mbere na kũruta thirikari mahĩtia gũkũ gĩkomithia ikĩro cia ungumania. Mwĩkũĩrwo wa ũici wa mahiũ kũmundio mwaki Magumu Nyandarua na nyũmba yake gũcinwo.
Muingi Nyeri gutetia unyihu wa acirithania igoti-inĩ rĩa mĩgũnda. Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mange ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra. Rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building First Floor, kũng'ethera Nice Digital City. Nakuo Eldoret nĩ Quickmart First Floor. Cera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ Ospa Mall, First Floor Shop F12, na Naikuru nĩ Baraka Plaza First Floor, Shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Fetch Organics, ukatũthondeke ngothi. Turn hiyo 20 bob into 2 million. Ingia shabiki.com, skuma JetX juu, cash out in time, ushinde mamili in seconds. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ndakaire Jehova nake akĩnjigua na akĩhingia kĩrĩko kĩrĩa anjĩrĩire, nayo ngoro yakwa ĩgĩkena nĩ ũndũ ũcio. Nĩ acenjetie kĩrĩro gĩakwa agagĩtua gĩkeno. Nĩ ahumbĩte riri igũrũ rĩa maũndũ macio mothe anjĩkĩire. Nĩ acenjetie gĩconoko gĩakwa kĩrĩa ndarĩ nakĩo na agagĩtua ũira, na nĩkĩo ngũmũtũũrĩra tene na tene. Kwĩgwatĩra Ndakaire Jehova ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*288#. Ona nĩ ũndũ mwega mũno atĩ tũtiathire kũraihu nawe. We kairitu koru taki. Umenye wanyitwo kĩgera kĩgeranio gĩaku no gũkanjoya kanjo. Ndiranyitirwo kwagithĩ. Who is touching my pregnant? Nitwacokereria mwiroreri na ihinda rĩrĩ turorete kurĩkĩrĩria ndereti itũ igĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ya tũrekereirie gũkũ studio, twambe tuteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri tuthikĩrĩrie uge wa aikari tukĩreherwo nĩ Kamau wa Mwangi. Kamau, angĩkorwo no ũranjigua mwaro-inĩ waku. Thengio muno na muthenya wa ũmũthĩ ndereti-inĩ ĩgiĩ ũramati wa thoko cia matũra-inĩ. Tũrĩ thoko-inĩ ya Upenia ya taũni ya Nyeri, na thoko ĩrĩa yendagio matunda ikendio waru, ikendio indo iria ciothe ingĩkorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ wa o mũthenya. Na tũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a onjoria arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa thoko ĩno, tũkorwo tũgĩkĩigua mamwe ma marĩa makoragwo mamagomeire arĩ mathĩna ma gũkorwo atĩ nĩ mararĩha igoti, na tarĩngĩ thirikari ya kaunti ĩgakorwo ndĩreka ũrĩa ĩbataire gũkorwo ĩgĩka. Ngwambĩrĩria na mũtumia wĩ haha, wambĩrĩrie na marĩtwa maku, twĩre wĩtagwo atĩa, no twĩre hihi thĩna ũrĩa mũnene mwĩnaguo thĩinĩ wa thoko ĩno nĩ ũrĩkũ? Harĩ marĩtwa njĩtagwo Charity Nyawĩra, no gĩthoko njũĩkaine nyinani wa minji. Mborera ĩrĩa nĩ tũmaga andũ aingĩ mũno mahuhie, mahũri mao magathũka, na tũtũire tũmeragĩra matware mahuti na nĩ maregire. Twĩragwo ngari citirĩ na maguta, tukerwo mũthĩ gũtiroyo mborera yoyagwo thutha wa wiki igĩrĩ. Twanageria kinya gũthiĩ gwĩ kaunti tukamathaitha tukamera wĩ twerei mborera ĩno, tondũ ĩkĩoyo haha gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ho, nĩ mũruki ũrĩa ũkoragwo arĩ handũ harĩa, tondũ iganagĩrĩrwo thutha wa wiki igĩrĩ. Na nĩ hihi kũrĩ arĩa manarwara nĩ gũkorwo kĩara gĩkĩ gĩtikoragwo gĩgĩtherio na ihenya ũrĩa kũbataire gũkorwo gũgĩtherio? Kũrĩ andũ marwarĩte mahũri, ona kinya magatũtiga.
tondu mahuri mau mao marega kuhuhia mathiaga ringi thibitari ukaigwa mundu ni akira ari mutumia urari haha wahurukire iguru ya mahuri mau na ni tumathaithite muno please ukai mutwere kinya atumia mehame na ciana baremetwo ni gukaga thoko thengiũ mũno reke twaranirie na ũngĩ mwonjoria ũngĩ wa thoko ĩno hamarĩtwo wĩtagwo atĩa mam nĩ njiguire ũgĩtwĩra hau kabere ũhoro wĩgiĩ maĩ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo nĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ thĩna ũhana atĩa marĩtwa njĩtagwo Hana Wangari na twĩna thĩna wa maĩ kũrĩ rĩmwe marora tũkaga twathiĩ kabata rĩmwe tũkaga ya gwĩthamba moko tugathiaga na harĩa nja hena maĩ mangĩ ma ostrika nĩ makanjũka ma mũndũ ndiũĩ tukahoyaga rĩngĩ rĩu nĩ ahingĩte nĩ atũgirĩtie rĩu tũrambiri tũthiĩ maitũ rĩngĩ nĩ marora rĩngĩ gũtirĩ rĩu tũkagĩa na struggle tucoke nyanĩrĩrie ũhoro wa mathaa tũtirĩ na security ya thoko tondũ mathaa rĩ thitima nĩ irarehe thĩna nĩ ũndũ kĩroko tukaga thaa 11 thoko tutingĩhota kũingĩra kũrĩ na thĩna tondũ andũ amwe rĩ tia thoko na nĩ marakũingĩra tũkĩingĩra makoya indo ciene tondũ nĩ mũrĩhaga igoti mũngĩenda gwĩkwo atĩa tũheo tũthondekerwo thitima atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩhoraga ĩgakorwo ĩrĩ on full time yes thengiũ mũno reke twaranĩrie na mwonjoria ũngĩ haha tũkĩrĩkia wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku twĩre wĩtagwo atĩa na hihi thĩna ũrĩa mũnene ũmũgũmĩire inyuĩ ta onjoria thoko ĩno nĩ ũrĩkũ njĩtagwo Regina Wanjiru kana nyina wa Robert wambere ithuĩ tũrĩ amaku nĩ kwaga gũtungatĩrwo nĩ county government ũrĩa kwagĩrĩire tũrutaga magoti ũrĩa kwagĩrĩire gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na thirĩ mũnene wa metho na kũrĩ mena matũ mathirĩ tũnini tondũ ũhinyĩrĩrĩku wa mũikarĩre no nĩ tũrutaga magoti ũrĩa kwagĩrĩire na thoko nĩ ũgana igoti nene biũ gũkĩra thoko-inĩ iria ingĩ ciothe no rĩu ithuĩ ta kamĩtĩ tondũ ndĩ memba wao nĩ tũcaĩte mũno tũgathiĩ tũgateta nĩ ũndũ wa thitima ĩgoka ĩgacokio thikũ igĩrĩ ya gatatũ ĩkarengwo tukasupport nĩ solar hanini o iria icoka igatuĩka wiki nĩ ũndũ ũrĩa rĩera rĩrakorwo rĩikarĩte rĩu ĩgakinya kũhora mathaa ma mũthenya matakinyĩte kĩroko gwakorwo na nduma rĩu tũrahoya gavana itũ Kahiga atũririkane atũrĩhĩre thitima ĩyo na nĩgetha thoko ĩhote kũgĩa na mũikarĩre mwega nĩguo na hihi tũkĩrĩkia kwaga thitima ĩyo gũkoragwo ũkĩhutia wonjoria wanyu na njĩra ĩrĩkũ hihi nĩ kũhinga mũhingaga tene nĩ gũcererwo mũcereragĩrwo nĩ kũingĩra thoko rĩu wa mbere tũkoragwo na wifi na hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na thitima rĩ wifi itũ ĩkahora koguo tũtingĩhota kwonjorithia wega online ũrĩa tũmenyerete tondũ wifi ndĩrĩ on rĩu tũkahota mwena ũcio koguo tũngĩhoya na wĩnyihia mũnene tũcokerie thitima itũ na ĩrĩhwo ndĩgacoke gũkorwo na thirĩ tondũ tũraruta igoti rĩrĩa kwagĩrĩire macio nĩ mamwe ma mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa thoko ya open air ya Nyĩrĩ aya onjoria magĩkĩenda thirikari ya kaunti gũkĩthingata mamwe ma maũndũ marĩa maugĩte na kũhingĩrio nĩgetha magĩgĩthiĩ na mbere na wonjoria wao ũrĩa kũbataire kũrĩ we mwena wa studio Thengio muno Kamau na ihinda-inĩ rĩrĩ ndenda twaranĩrie na ikua rita rĩa mũthia nĩ tondũ tũrorete kũrĩkĩrĩria ndereti itũ agĩkorwo agĩtũhe uge wa mũthia kuma mwena ũcio kũrĩa ehandĩte ihinda-inĩ rĩrĩ ikua angĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro-nĩ waku na mweroreri ndĩratarĩria atĩ ikua no marathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria no tũgĩcoka gũkũ studio tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ndereti itũ na tũkwanjĩrĩria haha harĩ Stanley Kimure no ũtũhe uge waku wa mũthia ngwenda kuga o ũguo twauga ũhoro wa governor management ya county nĩwe wagĩrĩire gũkorwo akĩũrio na nĩwe wagĩrĩire gũkorwo akĩrora tondũ rĩu mũndũ ũngĩ no ende kũmwarĩrĩria uge governor ndangĩhota kũruta mawĩra mothe governor nĩwe wĩkĩrĩte mũndũ ũcio wĩ harĩa koguo nĩwe maitho make ũcio wĩna hau the view nĩwe wagĩrĩire gũkorwo akĩmenya wĩra ũndũ ũrathiĩ wega na tondũ nĩwe wamwĩkĩrire nĩwe ũngĩmweheria na no maiguaga inegene ta rĩu ingĩkũhe ngerekano ya Nairobi he hĩndĩ mũronire gĩko gĩa thoni kĩa aibu kĩa andũ moete kanjũ yoete takataka ĩgathiĩ gũita nja atĩ tondũ ũtirarĩhwo thitima o rĩrĩa mbeca iria irarogotwo gũkũ na no tũhote gwĩkĩra solar ona twage gũtinda tũgĩthiĩ gwa Kenya Power andũ makoya rori magathiĩ magaita takataka kana nĩ maugire sorry kana nĩ maugire atĩ gĩko nĩ gĩekĩkire kĩũru nĩ ũraigua andũ gũkũ makiuga ũrĩa mena thĩna wa mahũri nĩ ũrĩa gĩko kĩingĩhire thoko na no ũraruta mbia na nĩ wĩiguire ũngĩ akiuga atĩ ona marĩhaga ona mũthenya ũrĩa matarĩ thoko koguo ũrarĩhio ona rĩrĩa ũtarĩ kuo no services gũtirĩ njugi atĩrĩrĩ
horo wa garbage ni kindu kiagirire kurorwo muno kando na maundu maya mangi tondu na tungigia ka thoko na andu makueri aria murakira thoko ri no irore kutwaruta koguo health yao ni very important horo wa gwika kindu gitagwo siasa na thoko korona metekire kunyihia tari ithuĩ na ithuĩ raia tũgĩthiĩ gũthurana tuthiaga gũthura mũndũ tari gũkũ twathire gũthura mũndũ ati tondu ena dimples no warora wĩra ni zero ũrathire ndĩrona ona rĩu ona gũtirĩ na mbeca ibangĩtwo cia development na nikio ngwenda kwĩra ona tukiblamaga leadership kana aria mari kũrĩa itĩ-inĩ icio cia magavana no mũhaka ũrore nawe ũgĩthiĩ gũikia kura rĩ wĩikagia kura yaku atia wathire gũthurana nĩ ũndũ wa ũthaka kana wathire gũthurana nĩ ũndũ wa kĩama kĩrĩa weri ũguo na njoke ningĩ njugi atĩrĩrĩ tarĩ ithuĩ Nairobi rĩ nĩ wonire marigiti tureheirwo thĩna mũno na andũ aya mararia rũrĩmĩ rũrũ ndĩraria nĩo makoragwo marigiti nĩo makoragwo thoko icio tũraria Mũthurwa na gũkũ Kangundo Road kũrĩa guothe makoragwo ukona fiu maundu maria marekwo nĩ ta makugeria kuhura andũ aitũ nigetha macoke icagi-inĩ mehere nĩguo hihi tunyihie kura nĩ ũndũ kwĩna intention fulani nayo nĩyo ndĩreta siasa na nĩ muonire ona rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua ingatagwo thoko cia gũkũ nginya Gĩkomba nĩ ciagwetirwo ona gavana witũ nĩ hathiĩte kuruta wĩra ati nĩ ũndũ andũ nĩ moka gũteithio angĩkorwo nĩ ngaire na njũkire gũkũ kwa Inoro ndaigua andũ angĩ magĩtwĩra gũkũ na nĩ mũrekaga nĩ gũtũrehera nyamũ icio ati rĩrĩa mwathiĩ kwĩnyua andũ a media nĩguo mateithĩka yani tuhanaga rĩu na nĩ ta twathurire SK no twaragĩrĩria kana no twaragĩrĩria nĩ ũndũ media yathi kũrĩa yamũrĩka rĩ magateng'era gũka kũhingia njugi atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria njugi atĩrĩrĩ tutigĩrĩire gwĩtĩkĩra andũ makue nĩ ũndũ wa kwaga gũthondekwo wa thoko na kwaga kurorwo wagĩrĩru ũrĩa ũrĩ kuo na andũ magĩthurana ndĩmere andũ a Nairobi kwanja andũ a Nairobi inyuĩ mwathi gũtũcokeria dimples nĩ mũkarĩa thĩna na gũtirĩ mũndũ mũkoria njoke njugia wa mũico biũ njugia atĩrĩrĩ andũ arĩa othe marutaga wĩra ũcio rĩ tũmacokerie ngatho tondũ matũmaga andũ aitũ mone gwa kũgũra indo na mone gwa kũrĩa na tũkeyandĩka mawĩra njĩre andũ a kũrĩa gwitũ starehe thengiũ mũno na tuthi na mbere na kunyitanĩrĩra nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno ndĩona matũthikĩrĩirie na ndingĩriganĩrwo kwanja wa mbere kwĩra maitũ etagwo nyina wa Sophie kana nyina wa Muhesh etagwo Felicia Wangui ngatho arĩ harĩa arĩ na ciana citũ ciothe niĩ njiaranĩirwo na sisters njoke njĩre andũ metagwo a Eunice ũcio nĩwe vice chairman wakwa gũkũ kwa aspirants na njĩre Liz Mũirũrĩ Irũngũ wa South B na Ngigĩ wa kũrĩa Kayo othe ndĩmendithĩrie thayũ mwega na bũrũri mwega wĩna thayũ na ndĩmere mũririkane twĩna andũ marenda itĩ icio cia gũka kũrũnga Nairobi na nĩ moĩ na makinya mumaririkane Egyo mwiroreri ucio ni uge wa Stanley Kimure ni muteti na oho ajira ni monjoria na nowe chairman wa kiama kia Jubilee kuria mwena wa Starehe na rĩu tũgĩthiĩ tukũ Julius Macharia watakio nake ni monjoria ni mwandĩki munene wa kiama kia MCA atene na oho ari MCA tuhe uge waku wa muthia na mathani mathiĩte koguo na ni njaragia ciugo igĩrĩ ithatũ wa mbere ni kuga kwĩra ikaria Kiambu punguzeni siasa thoko ĩgĩakwo ũrĩhwo ũke ũthũkie either nĩ governor kana nĩ MCA kana nĩ MP ora launch kana oraka mũcokerie ngatho tondũ nĩwe ũĩ kũrĩa mbeca ciumĩte gũtirĩ hingo governor kana MCA kana MP agoka gũkwenderia hau we nĩ ũraenderia hau koguo ndũkahũranĩrio nĩ wana siasa nĩ ũndũ wa maũndũ mao koguo nĩ thoni mũno atĩ Kiambu siasa cia thoko ciũrĩte mũno na ndũkerwo atĩ mũndũ fulani nĩ wagĩrĩirwo gũka thoko mũndũ fulani ũrĩa warehe mbeca nĩwe wagĩrĩirwo kũmĩaka ona ningĩ gũkora ũgwĩte irima ngũriũkie wagĩrĩirwo kũnjokeria ngatho okorwo ti nyenjete irima number 2 management ya thoko mheshimiwa wathi kũrĩa kwanyu thondeka kĩndũ gĩtagwo board ya management ya thoko atĩ o ũrĩa tũkoragwo na board ya municipality ati municipality ciothe konta Kiambu twina municipality 13 ati municipality icio ciothe cina board ona nyumu kota guthondeka board ya management ya Kirinyaga cia thoko cia Kirinyaga ni mukuhota ku manage thoko cianyu ciothe koguo ngirikia njuge ati hena ga story twiragwo ka Solomoni ati Solomoni rendaga kukena kana kurakara athire mbete amiroro guo agakena ana miroro emurakaru amiroro guo agakena akaririkana these two shall pass koguo naye mama mutumia mathe ndai no kirira kuria thoko ati makwanyu matawa magaga kwanyu kwina giko these two shall pass na njokeri mutumia wakwa ngatho na family yakwa na all former MCAs a Kiambu
ndiri hamwe na inyu muno tutigutiga thabari no ni tuturi othe and these two shall pass. Aya, thegio mwiroreri ucio ni Julius Macharia wa Taki, ni mwandiki munene wa MCA atene na oho ni mmojoria na nitukorwo tugicoka guku studio niguo tukirikiriria na mugeni witu wa muthia Peter Karega. No ihinda-ini riri ndenda twambe turikanie na Ikua kuria thoko-ini ya Githurai. Ikua, tuuge waku wa muthia. Nĩ ngatho Kate Muthoni, na o toguo akiuga nĩ woni wakwa wa muthia ngũrĩkĩrĩria na nderwo ndĩna ndagĩka ithatũ tu na ndikwenda gũcikĩria. Njĩtĩkĩria tu njarie na chairman o ũngĩ gũkũ ndona kwĩna chairman matiganĩte atwĩre kĩhonia rĩu kĩa maũndũ maya ma thoko ĩno na gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ aiganĩra nĩkĩ. Njĩtagwo Stephen Njoroge wa Kĩmani, na nĩ chairman wa thoko ĩno ya Mahiga. Challenges iria tũkoretwo twĩ nacio thĩinĩ wa Gĩthũrai-rĩ nĩ gũkorwo atĩ thoko ĩno ĩkuĩte andũ 1,145 na thĩinĩ wa traders arĩa megũkũ Gĩthũrai-rĩ nĩ andũ nĩ makĩria ma 13,000. Koguo kĩndũ kĩrĩa tũngĩhoya thirikari-rĩ nĩ mathiĩ na mbere na gũtwakĩra thoko akorwo nĩ phase 2, mangĩtuonera mũgũnda ũngĩ mangĩtwakĩra ona akorwo nĩ phase 3, tondũ population ĩrĩa thĩinĩ wa Gĩthũrai nĩ nene mũno. Koguo kanyamũ ta gaka kanini ũguo nĩ karerwo nĩ andũ aingĩ mũno na andũ matingĩiganĩra handũ harĩkũ, handũ haha. Koguo no njũrie especially governor witũ wa Matangi akorwo agĩtũrora na ritho rĩa tha, tondũ traders arĩa thĩinĩ wa Gĩthũrai nĩ aingĩ gũkĩra kũndũ kũrĩa tũhetwo gwa gwĩka atĩa, gwa kwenderia. Tondũ ta rĩu for example andũ arĩa marenderia gũkũ barabara gũkũ nĩ gwa Keniha, akorwo nĩ andũ arĩa mendagĩria kũrĩa Migingo, mendagĩria broti-inĩ ciene. Koguo thĩinĩ wa Gĩthũrai kawaja karĩa twĩ nako ka thoko no gaka na no igwa gakuĩte andũ 1,145 out of 13,000 traders. Koguo kĩndũ kĩrĩa tũrehoya nĩ tũthiĩ twakĩrwo phase 2, nĩ twĩrĩirwo phase 2 ya mbere weno. Koguo mambĩrĩrie gũtwakĩra phase 2 nĩ gũkua traders angĩ ĩnyihanyihie na mbere ya 13,000 na ũmenye andũ no marĩkia macukuru magĩũkaga gũkũ. Koguo nĩ tũrehoya thirikari yethe permanent solution ya ũrĩa andũ aya itũ mangĩkorwo magĩka atĩa, makĩruta biacara matekũgio kana mategũkorwo makĩenderia barabara kana broti-inĩ ciene. Na thirikari ĩna uwezo wa gwaka thoko kana matwethere mĩgũnda ĩngĩ ĩngĩakwo thoko itairĩku ta ici. Nĩ ngatho ũcio nĩ chairman. Ndeke mũico muthia hinge na wabici ya MCA ĩrĩa ĩkũrĩkĩrĩria nĩgetha twĩre ngwĩciria twathiũrũrũkana nĩ waigua mateta marĩa mekuo. Solution ya gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ magacĩra thoko ĩno nĩ ĩrĩkũ? Solution ya gũtigĩrĩra maũndũ nĩ magacĩra aruti a wĩra othe a Gĩthũrai, especially traders a thoko. Nĩ moigwo kũrĩ na traders aingĩ mũno Gĩthũrai na solution nĩ gwaka thoko ingĩ, tondũ nĩ twaiguire county nĩ ya promisete nĩ gwaka open air market harĩa Post Bank, nĩ gwaka ĩngĩ Migingo kũrĩa Kĩanda. Koguo solution ĩrĩa nene nĩ gwaka thoko ingĩ nĩgetha traders matige kũginyanĩra thoko ĩno, tondũ ndĩraiganĩra andũ 1,000 kĩndũ. Koguo nĩ tũrenda thoko ingĩ. Nĩ ndaigua makiuga nĩ kwagire rĩ kĩndũ gĩtagwo public participation rĩrĩa thoko ĩno yakagwo, mũingĩ ndwetirwo. Mũrĩ na mũbango wa gwĩka thoko ĩno gũkorwo na public participation mũkĩrĩkia? Kũringana na mwakĩro ũrĩa wakĩirwo na thoko ĩno, ahũri a biacara nĩ marauga ndĩakĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire, ndĩakĩtwo ta thoko iria ingĩ. Na mwĩroreri ũcio nĩ Ikua wa Boshi ũrĩa akorwo maitho maitũ kũrĩa thoko-inĩ ya Gĩthũrai. Nĩ tũona akĩaranĩria na onjoria matiganĩte na atongoria matiganĩte, na ihinda-inĩ rĩrĩ ndenda tũrĩkanie na MCA wa kũrĩa Tembere Peter Karega. Tũhe uge waku wa muthia. Thank you Kate, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa nderetio. Na Kate no athikĩrĩria waigua atĩ mathĩna acio mothe mekũrĩa thoko-inĩ mothe matwaragĩrwo MCA. Kĩoro kĩiyũra nĩ MCA, right ciaga nĩ MCA, mathĩna nginya conflict ici cia siasa no MCA. Ithuĩ nĩ tũrahoya ati MCA aroragwo na ritho rĩa tha nigetha ahotage gũkinya mashinani. Na o rĩngĩ no nguga thirikari ĩno nĩ yatũpromisire ĩgĩtwĩra mama mboga nĩwe wa mbere na tũtirona ũndũ ũrathiĩ na mbere. Tunawaomba ati nĩ tũmarorete na maitho ati mama mboga hajafika mahali amefika. Watu wa boda boda matikinyĩte. Andũ acio nĩ ithuĩ marathumbũra. Mũico nĩ nguga andũ a Tembere macokeria ngatho o harĩa marĩ nĩ kũhe nafasi na nĩ njũĩ nĩ ngũmarutĩra wĩra. Kĩũmbu nĩ tũrarehe thoko, Wang'uru nĩ tũrathondeka expansion cia thoko, Kĩamanyeki nĩ tũratwara maĩ, Didroku nĩ tũramahe dispensary, maũndũ arĩa matigarĩte. Na njuge ũndũ wa mũico niĩ nĩ ngũmũrutĩra wĩra andũ a Tembere, hei nafasi
hindi ya siasa yakinya nitugetia kura. Thengio muno ucio ni Peter Karenga ni MCA wa Teberento akoro ndona ndumiriri ciaku nyingi muno no kuria mathaa mathira Mugasisli Beatrice Nyambura Frida Muthoni na Damaris Kivuti ni ndira ngamucokeria ngatho inyothe mwekoro mugitwandikira ndumiriri cianyu na kuria ciuria no dereti to korogithira muthenyo uyu tuikaraga ni ngwita atongoria ringi niguo tukimenye hihi maundu macio makoro makiendekithia na maria makiuga ni mararuta wira no mararuta wira na kana na mathina maria twariririo hihi ni maramurikwo koguo ni tugakorwo tugithina mbere na dereti no hindi ingi no ihinda indireto kurekiria ha tucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithui na oho ikwa wa Mboci ari kuria Githurai tukamucokeria ngatho muri na Fantas Maina nigo tuika maitho maitu ku ground na ugo ni undu turikaga mwiroreri ni turiuka hari we niguo ukorwo gitwe uge waku kuma hau urutagira wira kana hau ikaraga hau ni watu kurekereria ni njetaho Kate Muthoni ngakwendithĩria miaraho miega na muthenya mwega.